Salama sana, good morning. Good morning. Yes. Dinauru. Onanie diori. No ngeithi nyingĩ ndĩna cio. Kuma ku? Kuma kũrĩa Thamanda. Oh, Thamanda massive. Ndĩrarĩ kũira. Ndaingĩrire hau kĩndũ thaa 9:00. Nginyire mũciĩ kĩndũ thaa 2:00. Cio tuko. Mwanake nĩ ũthiĩte wega. Ũguo nĩguo rĩu njamba ciĩkaga, njamba cia ita ingĩhokerwo bũrũri. Nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ merĩ matatũ. Thamanda gũikaire atĩa? Irio mĩgũnda kũhana atĩa? Kũrĩa mĩgũnda nĩ kwega mũno. Nĩ ngirini theri, twĩna materere ega. Kĩndũ gũtarĩ kũu nĩ barabara. Barabara citũ nĩ njũru mũno. Hega barabara gatigirwo hau kuma haitũ kambĩ. Gũthiĩ ũguo ũrorete na njĩra ya Limuru na kangĩ gakuma hau ũthiĩte na kũndũ gũgwĩtwo Ngurio Nditũ. No nĩ megũkĩrora no rĩu ngeithi ciaku nĩ nyingĩ. Nĩ ndacioya ciothe. Kuma kũrĩ former classmates of mine. Manjĩra ngũgeithie sana. Icio no tũkwamũkĩra. Cucu na guka. Cia cucu igana kwa igana. Classmate ũkũrega kwamũkĩra nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tũkũbatara kũmeka atĩ. Mathũrimo. Mathũrimo kĩ? Aciari nĩ igana tiki. Haha classmate. Kada cia nduthi tiki. Cia tumia thoko tiki. Classmate we ũgwĩka atĩrĩrĩ. Kĩrĩa ũkwenda kuoya woya. Akorwo ũkwenda ngeithi ũikare. Sawa na tondũ makĩigua rĩ. Ndũĩ ndagĩthiĩ mũthenya ũngĩ matikandũma. Ĩni ndũkana noge gũgĩkua ngeithi. No gwitũ nĩ kwega gũtirĩ na ũna nĩ twageithĩka Thamanda good morning. Marĩo hau mahurũkĩte. He mũthuri wĩtagwo PK. Nĩ mũthikĩrĩria wa Mwainoro nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire maũndũ ma nyũmba 10 kũu. Ndĩrakĩmũkorire hau tũragĩcira. Nĩretĩtwo cira mũthuri wa gweta nyũmba 10 wa itũ. Nĩ macira ma icagi nĩ maingĩ. Akorwo nĩ mahudi ngĩkĩrĩrio ndiĩ. Nĩ mũndũ wa Ngai. Tareke tuthiĩ ithoma rĩo mũthĩ. Haya ĩkuga ũũ. Ngwendaga gũthoma Mika 6 mũhari wa mbere. Rĩu tathikĩrĩriai ũrĩa Jehova ekuga. Arahũka wĩrũĩrĩre harĩ irĩma onacio ithũngũri ũciguithie mũgambo waku. Njokere rĩngĩ. Rĩu rĩ tathikĩrĩria ũrĩa Jehova ekuga. Arahũka wĩrũĩrĩre harĩ irĩma onacio ithũngũri ũciguithie mũgambo waku. Bas. Kiugo gĩgũkinya hau. Twarahũke twĩrũĩre. Twĩrũĩrĩre. Rĩu koguo ya warahũke maũndũ maku mothe ũkerũĩrĩre kana nĩ nyũmba kana nĩ irio kana nĩ indo ciaku ciothe rĩ. Ndwĩrũĩrĩre. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Ndĩna ũhoro mwega kana ũhoro mũũru. Wanakũ. Wĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Wĩ America. Wĩ UK. Wĩ kũrĩa gũgwĩtwo Saudi Arabia. Nĩ wagũrire nyũmba na certified homes. Nĩ wagũrire nyũmba na Mahiga Homes. Nĩ wagũrire nyũmba na Wilston Homes. Wĩnyitĩrĩre wega rĩu bũrũri ũrorete kũhagũkana. Nĩ mambia. Mara moja. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai. Anyway, katamba tũmenye ũrĩa gũikarĩte gũkũ. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Tuingire turorora gũgũtinda rĩu mbura nĩ hũĩte kũndũ kũingĩ no gũkũ rũcinĩ nĩ kũratanywo Nairobi gwĩ matũra mamwe mekura rũthuthuo na nĩ gũgũcoka gũkorwo gũgĩtanywo riũa ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũkwambata nginya 24 wĩikũrũke nginya 13. Aikari a Nyĩrĩ kwanyu gũkorwo kambura gwata icigo imwe na imwe no nĩ kũrĩtanywo nĩ gũcoka kũgĩa na kariũa ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 23. Kũrĩa Naikuru gũgũtinda riũa mũthenya wothe ũrugarĩ wa rĩera nĩ gũikũrũka nginya 22. Weekend nĩ yambia kũnunga ketũ ikũrũke kũrĩa Mambatha rĩu tũrambia na riũa mũthenya wothe na rũcinĩ rũcoke hwainĩ hihi gwaya gũtuĩka nĩ kũrĩkorwo na rũthuthuo ũrugarĩ wa rĩera kwambata nginya 27 degrees Celsius. Bas nĩ thinacara hetũkĩtie wega ndagĩka 12 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday njiguaga magĩkĩwĩta WCW. Rangi ũyũ nĩ green kana nĩ ũrĩkũ? Fuchsia. Nĩ fuchsia. Rĩu rĩ nguo nĩ ndonate hana kĩũndũ kĩega na nĩ nyuma na mũthĩ ndirĩ na green. Dina fuchsia yakwa. Ĩrĩa kanĩ kwana kagoti gaku rĩ. Rĩu tau ko twĩ Mr. and Mrs. Rĩu ũngĩrĩ na rĩu tũngĩathiĩ rĩu tũmachĩte to wĩna nĩ gafuchsia gakwa nandie. Rĩerekana yure Inooro FM tũrĩ o mbere.
nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 13 namo mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100 kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũ ĩrĩ hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva, no mũhaka mwena mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu, akaunti namba nĩ 011 037 154 3500. Nĩ tondũ ũrĩa maũndũ maikaire nĩ ngwenda twambe tũthiĩ kwa WeGo nĩgetha tũmenye ũrĩa mũndũ wĩna ngari yake angĩhota gũkorwo agĩikara na niĩ thiage kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Syngenta tũnine mũrimũ wa Coffee-Leaf-Rust na Coffee Berry Disease. WeGo ithuĩ tũraingĩra nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa ũkũhota kwĩbanga we wĩna gakari gaku, we wĩna gatuthi gaku, we wĩna gakari karĩa tugaga gategithi wĩikaraga oro ũguo ona kangĩ waigire hau nja tondũ warigirwo ũgwĩka atĩa nako. Rĩu tũrenda gũkwĩra atĩ wĩna kanya kũrĩa kwa WeGo nĩ tondũ nĩ ũkũgĩa na njĩra ya gwĩthũkũmĩra no kona tũbeca twaku na njĩra hũthũ mũno. We rĩu tũrakwĩra ingĩra kũrĩa WeGo nĩyo platform ĩrĩa njerũ mũno ĩrakũkua na ũritũ kĩo gĩaku wĩra-inĩ waku na ĩgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Ingĩra thĩinĩ wa WeGo ũmũthĩ ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona kũndũ kũngĩ. Ũkũbatara ũkorwo na license yaku ya PSV na good conduct yaku, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ gĩaku. Okorwo wĩ mũhĩtũkie rĩ, we ndũkĩrĩkĩtie maũndũ, nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download WeGo app oro rĩu thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo WeGo kũrĩ 20425 ona wĩikio kuo WeGo, let's go, drive smart and more. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda rĩu tũthiĩ tũkarĩme moja kwa moja nĩgetha ũtige gũkorwo ũgĩthumbũrwo nĩ mĩrimũ ngũrani we ũkoretwo ũkĩrĩma kahũa na nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩrĩma kahũa ga gũkũnengereria baita njega. Reke twarie ciĩgiĩ mũrimũ wa Coffee Berry Disease na Coffee-Leaf-Rust. Ĩno ĩkoragwo ĩgĩtindĩka mũrĩmi nginya kũrĩa kana ĩkoragwo ĩkĩmũtindĩka akorwo agĩthiĩ hathara. No ũngĩenda kũnina mũrimũ wa Coffee Berry Disease na Coffee-Leaf-Rust, caria ndawa ĩgwĩtwo Quadris kuma kũrĩa gwa Syngenta. Quadris nĩ ndawa ĩkoragwo ĩrĩ na ũrũrũ makĩria na nĩ honagia mĩrimũ ĩyo twakwĩra Coffee Berry Disease na kũgitĩra Coffee-Leaf-Rust control thĩinĩ wa mũmera waku wa kahũa. Nĩkĩo kuona warĩkia kũhuhĩrĩria mathangũ nĩ megũtuĩka ma green, nĩ ũkuongerera ũritũ wa kahũa gaku mũthikĩrĩria, na watua gũkorwo ũkĩenda gũcenjania mĩrimũ ĩyo ĩkorwo nĩ mbeca, caria ndawa ĩno ĩgwĩtwo Quadris. Ũgwĩkĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ ũhuhĩre na nĩ ĩronekana nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi.
toguo tu muthikiriria hari na ndawa ĩngĩ ĩgwĩtwo Master Cop ona ĩrũaga na mũrimũ wa coffee berry disease na coffee leaf rust na ĩrũaga na mũrimũ ũyũ o harĩa hothe mũmera waku ũngĩkorwo rĩ kana wa ũhanda kana nĩ ũkũrĩte kana hihi hĩndĩ ũraruta matunda. Master Cop nĩ ndawa njega ya kũgitĩra mũmera waku kuma na kũgwatio mũrimũ wa coffee berry disease na coffee leaf rust. Master Cop nĩ njega nĩ tondũ no hote gũkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria wega gũkorwo kĩgetha magetha maingĩ. Ndĩthambagio kana ndĩkoragwo ĩkĩeherio nĩ mbura yaura ona kũngĩkorwo gwĩ kũhehu mũthikĩrĩria nĩ hotaga gwĩtiria maũndũ macio mothe. Mililita 40 ũgekĩra mbombo ya lita 20 na ningĩ ũngĩona nĩ gwakorwo gũkĩongongerera kamaũndũ no ũtukanie Quadris na Master Cop ũhũre na nĩ ũkuona ũgarũrũku. Gũthũka nduka-inĩ cia kwenderia cia ũrĩmi wĩgũrĩre Master Cop na ndakwĩra ũtukanie na Quadris. Namba nĩ cio ici moja kwa moja 0725554416 0700340270. Tugaga chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Tukiriria andũ igana ona kũrĩa gwa Facebook tuonekana marĩkĩtie kwarahuka. Ithuĩ turenda kwarahũra arĩa marĩkĩtie rĩu gũkĩra rũcinĩ rwa mũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nao na nĩ ngatho harĩa hothe ũratũthikĩrĩria ũkĩrĩ. No ririkane ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatatũ atumia tũkũmwĩra amwe mbere mũno na nĩkĩo turenda ona gũkĩona arĩa makĩarahũkĩte. We ũrĩ kũrĩa gwa Facebook reke rĩu tũgũcerere o hanini narua nĩgetha tũcokererie nĩgetha tũthiĩ tũkarĩme o rĩngĩ na rĩngĩ. Na nĩ ndagĩkora arĩa marahũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kũhagaria. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Kamau DK wa Kaimbaga Mũgo wa Bidani, thank you. Nĩ ndona Jeff Campbell ona mũndũ ũgwĩtwo Kate wa Gatanga Mũtonyi Wĩndonyi, thank you. Samuel Maina Tai Garism, asante sana. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Gisi wa Manchester. Nĩ ndakora ona Blessed Jack wa Pasenga Wise, thank you so very much. Jega nĩ ndakuona Thomas Bwe, asante. Nyoxa na Jeff tuko side salimia mama kiwa Mahuria duka etagwo Farmers Shop ne happy okay Father's Day. Happy WCW to her nampenda okay. Ni duka yao anapenda duka yao. Yes, na apenda baba yake. Okay. Brody asante sana. Pinches wa Masai waka Mwangi Ngoge John Gicuki wa Masto Jonte Suzy Boy Gakunyi Kawa Jane Kiarutana na Njoroge wa William Ng'ang'ari na Simon Siba wa Marakare na Muigaire matiambe magithikete nĩ nyingĩ mũno gũkũ kwa Facebook live. Hatiri ũndũ ũngĩ na nĩ ngwarahuka kana njarahũre andũ arĩa megũkũ matongoretio nĩ Sir Nixon Burwa Ndugere, Mama Ken wa Varisho, Mujiristi Charity Muthoni, Mwatha Bobo wa Makobo Kibaba Njao, Michael Jogu Kanyidan, Satoni wa Tukutuku Jaribeba, Meri arauga nĩ arĩkĩtie kwarahuka kũrĩa Kĩrĩnyaga Kĩaragana, Hitu wa Mwaganu Maina wa Magũrũ, Tuneburu Matigari Gakunyi Kawa Jane, Reverend Njoroge Gwenda Rũdĩra Famko Jaba, Jogu ya Matara Goge wa Kĩhingo, Mwarimu Jago ni good morning. Na Jumatano nĩ tũrĩkĩtie kwarahuka nĩ Charles wa Gas, Munyinya, Maura wa Lois, Reverend Patrick Wawero, Sun City wa Matara, William Kavugi, Joseph Gathu, Waduta Shorwe, arĩkie kwarahuka. Kũrĩ na andũ angĩ ndĩrona gũkũ wa Kangara nĩ ndamuona, Tito Waitito wa Moya wa Subukia Maryland, Mũgo wa Bidani, Rohio wa kwa White, Hiti wa Mwaganu, Mwarimu PI, arahora o Gĩthũngũ people ndiũkane ararũra namba ya mũturi wa Mũirũ kĩrĩ kwa Mũcombi wa Gathambi na mũndũ wĩtagwo Morning Sageturo Kadra Twĩkũ, Njogo Icaga Shiro na Pemo Science, othe marauga nĩ marĩkĩtie kwarahuka. Na nigetha tucoke thutha oro hanini Nyokabi nĩ ngwenda tũthiĩ kũrĩa nĩ ndatigĩte nĩ warĩmaga kahũa na kahũa kaingĩ na kaingĩ nĩ gatukanagia mũndũ nĩ tondũ wa mũrimũ ũkarigwo kawĩra waku arĩ wa gwethagĩra mũrimũ mbeca. Nĩoĩ atĩ wĩna Migravis Duo nĩ kũhota gũkorwo gĩgũteithia nĩ tondũ ĩkoragwo na mũtukanio wa ndawa igĩrĩ. Ta mũrĩmi wa kahũa mũthikĩrĩria, mũrĩmi wa kahũa mũmera ũcio wa kahũa nĩ wa bata mũno, no nĩ ũkoragwo ũgĩcemania na moritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ta leaf spots, early blight, late blight na powdery mildew, na ĩgakorwo ĩkĩnyihanyihia magetha maku oro ũndũ ũmwe na baita. Ndeto njega kuma gwa Syngenta East Africa Limited arĩa makoretwo mekĩte ũthuthuria na makamenya ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka kũnina blight, kĩraka, spots, kĩyellow na powdery mildew kĩmũhu. Hũthĩra Miravis Duo no kũhũthĩra na rĩti ya mililita 15 harĩ lita 20.
igĩrĩ cia maĩ. Toguo tu wona warĩkia kũhuhĩrĩria Miravis Duo nĩ ũkũnina, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrora maũndũ megiĩ mũrimũ na njĩra njega, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩhora warĩkia kũhuhĩra wĩna thikũ 14, na toguo tu mũmera waku nĩ ũgũikara wega, nĩ thikũ 3 tu ũcoke ũtue magetha maku, na toguo tu wenda mũmera mwega kana wenda mũmera waku ũikare wega na ũkorwo na magetha maingĩ, carania na Miravis Duo. Ũhoro makĩria namba nĩ weno 0700340270. Kũu nĩ Mount Kenya Karatina Nyeri. Monica Nyaga 0725554416. Mount Kenya Kirinyaga Stephen Kariuki. Tugaga chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Ndũgĩtwĩre kũrĩa ũratũtwara Father's Day nĩ tondũ wa andũ megwĩtwo View Travel. Ithuĩ tũraugĩra rĩu mambo ya kujishubua ngaya nĩ ũthire anga gwetha ngari, nĩ ũthire gwetha ndege, ũthire gwetha mũgithi, ũrarigwo mũkawa nĩ ũrĩkũ mwega, ndũramenya rĩngĩ no ũrenda gũtwara mũthee kana mũrenda gũtwara family. Rĩu relax, nĩ tondũ tũkwĩraga kũrĩa gwa View Travel magũbangagĩra thabarĩ yaku, ũgatuĩka nĩ wetherwo ngari ya gũkũruta nginya kũrĩa ũrĩ, ũgathiĩ kĩharo kĩa ndege kĩa mũgithi, ũgacoka ũgatuĩka ũgĩkinya mũkawa-inĩ kwĩna transfers, koguo ndũratinda ũkĩĩgia, na nĩkĩo tũkwĩraga rĩu we weciria gũthiĩ thabarĩ handũ ũgatuĩka nĩ ũgũtũmĩra View Travel. Nĩ ũmenyete namba ya 0703254254 no ĩkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria nĩgetha ũhũthie maũndũ maku. Ta imagine rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nginya kũrĩa kwĩna deals, tondũ ũmenya mĩkawa ĩrĩa kwĩna deals, rĩu we ũbataraga okwarĩria na View Travel nĩgetha weekend yaku, rũgendo rwaku rũhũthe na ũkorwo ũgĩkenerera thabarĩ yaku. Ta imagine ũtekwĩgia, ũtekũrigwo nĩ nako, ona ũtegũtinda ũgĩtigĩra atĩ anga warĩha kana nĩ warĩha mũndũ ũrĩa ũĩkai. View Travel 0703254254. Mĩkawa ĩrĩa ũngĩenda, kĩrathio kĩrĩa ũngĩenda, uko sorted. Asante sana muthikiriria, karibu sana. Nĩ ndona ndũmĩrĩri nĩ ciambĩrĩria gũkinya kũrĩa gwa 22989 o harĩa hothe ũrĩ warahuke wega. Andũ nĩ mambia kũria karĩkĩ kũrathiĩ ũhoro wa manyũmba. Hukia menyo kuma mahiini maku kaimana ũkĩhũthĩra ndawa ya Force 1 kuma Highchem Essentials. Force 1 ĩninaga mĩnyoo narua na mĩtũkĩ na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ, no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi, ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria, wendereba wa taxi kana boda boda, bas ũhoro wĩ haha. Rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo, tũnĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio na iyo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Moruna, kai wina mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibũ ndanaheana kĩmenyithia. We nawe nĩ wendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kaĩ cikĩrĩ nakĩ? Ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ, manene, ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4, ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda
maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya itegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire, na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer, ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Inoro gene motare, Inoro FM, Inoro. Reke tucoke kuria gwa Syngenta tumenye uria murimi egukorwo agikara wega, murimi uria kurima urimi wake wina umithio, na twathie kuri dawa itagwo Orondis Ultra egitagira mumera waku wa kahawa kuma kuri downy, mildew, late blight na mirimu iria ikoragwo ikirehe makanyakanya kuria mathango-ini, mukori-ini, oro undu umwe mahua-ini, na ikarehe murimu ucio ona kuria matunda-ini. Ni ugukora ati wahutia itunda ni urakora tari ributhu muthikiriria na rikagwa, na rigikorwo rihutitio kana rigikorwo na infection horo ni ukurehe githina. Na nikio turenda gukorwo tukinina mirimu ino na Orondis Ultra iraigaga mumera waku gwa kahinda ga thikũ 14 irio njega wa thutha wa gukorwo kimehuhira. Warikia kumuhuhira muthikiriria ni hotaga gukorwo igithie kuma haria mukori-ini igathie mathango-ini na ndithambagio ni mai ma mbura oro uguo tu. Ningi tukiongongerera thikũ 3 thutha wa gukorwo huhiriirie no hote gukorwo ukigetha indo ciaku na to uguo tu ukuone mbeca makiria. Orondis Ultra ni dawa ikoragwo na hinya muingi muno, uguo no hote gukorwo ukikira mai ma lita 20 wikire mililita 8, na nikio turakwira ni rikitie gwiko uthuthuria ni andu megwitwo Syngenta Research and Technology. Orondis Ultra mapato safi, deal power. Ndodo wa maumirira mega muthikiriria, huthira Miravis Duo na Miravis Ultra na nikuhota gukorwo ugitukania na Ridomil Gold. Shagura Miravis Duo na Orondis Ultra mahinda-ini maya nitugaga kinga thabiti, mapato safi na deal poa. Ohoro makiria 0700 340272, 0700 340270 na 0725554416. Toragi horo wegi Mount Kenya Region Stephen Kariuki na Monica. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Ndiramenya nyoka fini harireirie nigetha tuthie kuria maundu-ini megie maria tuharireirie kihanda wega thaa 1 rucini. Iri mathaa kwa Inoro FM tukaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citu cio kinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana. Inoro gene motare, Inoro FM, Inoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right, thinacara na nuthu gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra nĩ atĩ ateteri ihoto cia mũingĩ rĩu nĩ matetetie thirikari makiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra honge cia kĩwatho kũmanyamaria. Bodi ya kũramata dawa cia kũhũrana na tũtambi kuga dawa imwe irahũthĩka nĩ arĩmi harĩ gũkũria irio nĩ ũgwati ũngĩrehe mĩrimũ ya ndĩra, na nyitite rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi kũrĩa Nyandarua kũheo gĩthomo kĩa ramati wa marĩa matũrigicĩirie na ningĩ kũhũrana na ciĩko cia ũgwĩmi wa nyamũ cia gĩthaka. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ tũgũkũrehera gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana ciehanda thaa 1. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
Nĩ tondũ ũrĩa mathaa maikaire, karibu sana Mũhĩa wa Maina. Asante sana Jeff Kuria geithiria Nyox wa Kata. Salama sana, good morning. Morning to you Nyox. Twakuona. Thank you, sina ubaya. Karibu. Thank you muno. Tuingire karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa leo, na ici nĩ ngwenda andũ a kũrĩa kĩrĩma-inĩ mathikĩrĩrie nĩ tondũ ngathĩti yandĩkĩte vinono kwa Raila. Nĩ harĩ na kabica ka President William Ruto mageithanĩtie na Raila Amolo Odinga, rĩu kũratuĩka atĩ rĩu kũrĩa gũkoretwo kũriganĩire ũhoro wa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa thirikari iria ihĩtũkĩte nĩ ũndũ wa ũteti, rĩu nĩ koretwo makĩgĩra matunda maingĩ mũno thutha wa ngeithi gatagatĩ ka aya erĩ. Thutha wa gũkorwo rĩu mageithanĩtie, nĩ kũrĩ na kaunti igunĩkĩte mũno iria nĩ Migori, ta rĩu kwĩna barabara ya Akadel Ramba ĩrĩa yakwo na bilioni 3.7 igaikũrũka ũguo, nĩ tondũ ya Isbani nayo nĩ ĩrakwo na bilioni 2.86. Ona Roisiri chuo kikuu cha Moi, thukuru wa university reke ngwire 1.18 billion Kenya shillings. Mweciria ciathirĩra hau na tũtirĩ tũrauma Migori, nĩ twathiĩ kũrĩa ũhoro wa nyũmba cia bei ya thĩ, gũkũ irakwo na 182 million Kenya shillings na dinaria cia masara mũigana wa ciringi bilioni 1.5 igĩrĩ barabara yako. Icio no cia Migori, waingĩra ciayo na ndũkende tũhutie, nĩ tondũ ũgwakĩtwo maũndũ ma mabilioni ma mbeca. Gĩthumo tathikĩrĩria, rĩu kũratuĩka barabara ya Achanan Saing Miwani nĩ bilioni 14. Nĩ ũkuona barabara ya Mamboleo ũhoro wĩgĩmaine na gũthiĩ nginya kũrĩa thukuru wa University wa Great Lakes ciringi bilioni 9. Nĩ mũmenyete ũhoro wa nyũmba cia thogora wa thĩ gũkũ Gĩthumo nĩ cia mũigana wa bilioni 5.7. Good morning Mount Kenya. Mũtikareke tũhutie Homa Bay nĩ ũndũ wa mathaa, no nakuo merĩirwo na magekĩrĩrwo mbeca igũkinya o bilioni hakuhĩ 4. Nĩ ndakora oro ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ marĩa makoretwo rĩu makĩnyitithanĩtio, nĩ tondũ mabarabara oro ũndũ ũmwe na ndaraca igwakwo na bilioni 38.8. Ũhoro wĩgiĩ maine maĩ, ũhoro wa ũkũria wa irio na maĩ bilioni 1.6. Thoko iria megũkorwo magĩakĩrwo cia bilioni 9.3. nĩ gũkũrĩ na ũhoro wa hinya wa thitima bilioni 2.5. ũhoro wĩgiĩ maine mathukuru marĩa megũkorwo magĩakwo na makĩria milioni 100. ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ milioni 54 nĩ ũndũ wa thibitarĩ. ũhoro wa ũtegi wa thamaki, ũhoro wa biacara ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa iria-inĩ bilioni 2.5. na ũhoro wĩgiĩ maine marima ma maĩ marĩa mekwenjwo rĩu nĩ bilioni 1.2. aikari akuo magunĩkĩte na bilioni 69. Good morning the mountain people. Reke nyingire karatathi-inĩ ga kenda, gũkũ ndakora nĩ dondoo za hapa na pale. Ushauri potovu wa mhubiri kwa wanandoa kijijini wamtia matatani. Mũhunjia ũmwe nĩ akorete marakara-inĩ ma mũingĩ ũrathiĩte ũhiki, tondũ akĩhunjia arerire andũ acio erĩ, mũngĩgakinya handũ mũremanwo no mũtigane. No athuri marokĩra maramwĩra ndwagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩhunjũria, handũ ha ũhunjĩrie ciana citũ nĩ kũhunjũria ũrahunjũria. We mahe ũhoro ũrĩa mwega, na angĩkorwo ndũkũhota kũhunjia nĩ tũgũkũrekereria ũthiĩ. Kakeri, Jombi asutwa kwa kuganda kwa mumama, familia yake ikiteseka. Mũndũrũme ũmwe nake nĩ okĩrĩrwo nĩ tondũ wa gũkorwo athamĩire kwa mũtumia wĩrĩkanaga wĩ mbeca gĩcagi-inĩ kĩu kĩao, na nĩ oĩkaine gũkorwo agĩtega arũme. Arerirwo atĩrĩrĩ, nĩ wega ũngĩcoka mũciĩ gwaku ũtiga gũtiga mũtumia na ciana makĩrĩra, nawe gũkũ no kũrũrũra na mũtumia wa rika rĩa maitũguo. Page 1 ya ngathĩti ya Business Daily ĩrauga atĩ bengi ya Equity nĩ hoete yeherio kuma kũrĩ watho ũkoragwo kũrĩa DRC Congo igũrũ rĩgiĩ gũkorwo makĩendia shares ciao gĩcunjĩ kĩa 30% nĩ macokaga makendia gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 15%, ũguo ciothe ikoragwo cirĩ gĩcunjĩ kĩa 45%.
bengi ĩno nĩ ĩratũmire marũa kũrĩ thirikari ya DR Congo tarĩki 27 kũhĩtũkĩra association kana andũ metagwo ACB na marakorwo makĩhoya meherio harĩ watho ũcio, makiuga atĩrĩrĩ nĩ makoretwo makĩruta wĩra gũkũ kwa ihinda na no mende mehererio watho ũcio ũrĩa ũkoragwo ũkiuga no nginya wendie gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ 100. Bengi ya KCB na bengi ya Equity Bank nĩcio ikoretwo igĩthondeka mbeca nyingĩ makĩria kuma nja wa Kenya, tondũ ndakora bengi ya Equity yathondekire baita ya ciringi bilioni 24.1, nayo bengi ya KCB yathondekire ciringi bilioni 45. Icio cia hau karatathi-inĩ kau ka mbere nĩ ndakora mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno etagwo Mwangi kana James Mwangi nĩ aroria mehererio watho ũcio wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa DR Congo. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ya Business Daily na ndaingĩra kũrĩa twĩtaga gwa CBK tũrore ũcenjania wa mbeca. Dola ya Amerika ĩrũgamĩire ciringi 129, pound ya kũrĩa Ngeretha ĩrũgamĩire ciringi 174, nayo euro ĩrũgamĩire ciringi 146. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndaiga thĩ ngathĩti icio kana tũiga ngathĩti icio thĩ. Twaingĩra rĩu kũrĩa ngathĩti-inĩ ya The Standard karatathi ka mbere tũkore ũhoro ũrĩa wĩrĩtwo igũrũ rĩgiĩ mũirĩtu wĩtagwo Jerry State impunity. Mũhĩa atĩ thirikari ndĩrathĩkĩra watho na hena mbica ya Rosie Njeri, mũteteri wa ihoto cia mũingĩ, na akoretwo akĩruta wĩra na gĩthũngũ wĩtagwo software developer kana athondekaga mĩtambo kũrĩa nenda-inĩ. Nĩ arega gũthondeka rũrenda rwa kũhotithia a Kenya mahihinya kana gũclick makaruta mawoni mao hihi ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ irekomba mũthingi wa budget nĩ njega kana ti njega. Kuma hau Njeri akĩnyitwo na agĩikio nditĩini, araikarire kuo kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa 80 na aracoka kũrehwo igoti-inĩ rĩa Milimani mũthenya wa ira. Kũhingĩrwo kwa Njeri nĩ kũrarehete inegene rĩingĩ mũno kuma kũrĩ ateteri ihoto cia mũingĩ ona Kenya magĩthiĩ kũrĩa nenda-inĩ, ona nĩ kũrarĩ na mĩrũrũngano ĩrathaganagio ya kũhinyĩrĩria Njeri arekererio. No marĩa maracokire kumĩra thutha-inĩ nĩmo mararĩ manene mũno ma thirikari kũhũthĩra mahinya mayo ũru. Wa mbere kũrerĩkana Njeri harĩ ikinya rĩrĩa akorirwo agĩtacũkia arareheirwo thitango cia maigĩrĩra kũrĩa igoti-inĩ. Mwena wa thitango ũrathitangĩire Njeri mahĩtia marĩa marerĩkana atĩ nĩ gũthoga mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu, no kũrĩ na watho wĩtagwo wa cyber crime. Watho ũyũ ũkoragwo ũkĩhutia ũhũthĩri wa nenda. Thirikari iroiga atĩ kũrĩ na makinya Njeri aratacũkĩtie ma gũthoga mĩtambo hihi ya thirikari, no kũringana na mawakiri yake arĩa mararĩ kũrĩa igoti-inĩ maroigire thitango ici nĩ cia maigĩrĩra. Maroigire Njeri arateithagĩrĩria Kenya kũnyita itemi rĩao, kũheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ndereti ya kĩgĩna, ona handũ ha gũkorwo akĩherithio aragĩrĩire gũkorwo agĩkũngũĩrwo. Na rĩu tarĩki 20 mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ nĩrĩo maitho mothe magakorwo merekeirio kũrĩa igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Njeri cira wake ũgakorwo ũkĩheanĩrwo mwerekera. Ciũria irorio atĩrĩrĩ, hihi andũ nĩ makenda kũmenya Njeri nĩ kũhaki kana kũhaki na rũthiomi rwega rwa Gĩkũyũ nĩ gũthoga arathogire mĩtambo yo thirikari ĩroiga kana no mawoni make na ũregani aronanagia. Nĩkĩ kiugaga atĩa thĩinĩ wa watho ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya? Rũgano rũrũ karatathi ka mbere ga kana hamwe na karatathi ga gatano ka ngathĩti-inĩ ya The Standard. Karatathi ga kana ndakinya ho ndakora Njeri arũngiĩ mbaũ-inĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani mũthenya wa ira. Nĩ arakoretwo ahingĩirwo thĩinĩ wa ceceni kana thero cia ceceni ya borithi ya Pangani kuma tarĩki 30 mweri wa gatano. Araikarire kuo makĩria ma thikũ 4 mbere ya gũtwarwo igoti-inĩ mũthenya wa ira. Kũrerĩkana ekire atĩ mahĩtia maya mahĩtia maya tarĩki 19 wa gatano kũrĩ thaa 2:01 cia ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa akorirwo agĩthondeka rũrenda rũu rwa kũria Kenya maheane mawoni mao ndereti ĩno nĩ njega kana ti njega. Na hĩndĩ ĩrĩa arakorirwo agĩtwarwo igoti-inĩ nĩ kũrarĩ na mĩrũrũngano kũu nja ya igoti, ateteri ihoto cia mũingĩ makĩinaga Free Njeri, rekereriai Njeri, rekereriai Njeri, makiugaga akorwo akĩheo wĩyathi wake wa kwaria ta Mũkenya ũrĩa ũngĩ.
Ararũgamĩrĩirwo nĩ igoti-inĩ nĩ mawakiri megatũ, ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Kenya David Kenani Maraga, wakiri mũnene Senior Counsel Stephen Kalonzo Musyoka, Senator Dan Maanzo, ũrĩa warĩ president wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ Eric Theuri, wakiri wĩtagwo Kibe Mũngai Ndegwa Njirũ, na wakiri ũĩkaine wa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ John Haminwa. Hĩndĩ ĩrĩa Njeri aretirwo mbaũ-inĩ ona ndanakorwo agĩtĩka thitango tondũ mawakiri acio ndagweta nĩ mararũgamire na mararehe ũregani mũnene mũno, marakorwo makiuga thitango iria Njeri aigĩrĩirwo nĩ ciama igĩrĩra. Kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Kenani Maraga, ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene, aroigire thitango iria ireheirwo Njeri itire na mwerekera, ona mũciandĩki ndaramenya ũrĩa areka, no na itirahithũria mahĩtia marĩa angĩkorwo ekĩte. Na nĩ kũrakĩrĩkana ona seneta gwĩtwo Dan Maanzo nĩ aroigire thitango icio nĩ cia ngungo ona nĩ irakĩrũka gatiba ya bũrũri wa Kenya, no mwena wa thitango nĩ ũrakorirwo gĩtetera na marakĩrwo makorwo makĩrehe ũtheri wĩgiĩ mahĩtia marĩa Njeri arathitangĩrwo. Tarĩki icio waigua tarĩki 20 nĩrĩo cira ũyũ ũgathiĩ kũrĩa igoti-inĩ. Maya magĩthiĩ na mbere wathi karatathi-inĩ ga gatano, na wateteri ihoto cia mũingĩ nĩ mathiĩte na mbere gũtetera Njeri, magĩtongorio nĩ kĩama gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ Kenya Human Rights Commission. Gĩkundi kĩngĩ gĩa kĩmabũrũri gĩtagwo Amnesty International nĩ mararekereirie ndũmĩrĩri ya kũmenereria ikinya rĩa Njeri gũthamio kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani, na aratwarwo kũndũ gũtoĩkaine. Bamĩrĩ yake kana mawakiri matahetwo gĩtũmi gĩake gũkorwo magĩthamio. Marenda thirikari ĩtige gũkorwo ĩkĩhũthĩra honge cia kĩwatho kũnyarira andũ arĩa marakorwo makĩmeruta mahĩtia na Kenya arĩa marahũthĩra nenda kwĩyaria na gũkorwo magĩkĩcangĩra ndereti ngũrani. Nĩ ndakorwo na mwandĩki wa mohoro wa nyũmba ya CNN wĩtagwo Larry Madowo, nĩ arandĩkire araugire thirikari ya Kenya ĩ mwĩtĩo mũingĩ mũno, yugaga atĩ nĩ ĩhotithagia mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩhũthĩra ũgĩ wao kũrĩa nenda-inĩ, no mahũthĩra magakorwo makĩherithio. Ona Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, yarĩ mũnini wa president wa Ruto, nĩaroigire thirikari ĩno ya Ruto nĩ iranyarira mbeũ njĩthĩ na arĩa marahũthĩra mĩario kwĩyaria kũrĩa nenda-inĩ, na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z. Aroiga Njeri erekererio na mahĩtia marĩa thitangĩirwo makorwo makĩeherio. Nĩ ndakorwo ũrĩa warĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ JB Mũturi na Aaron Cheruiyot nao nĩ merĩga kũhinyĩrĩria Njeri erekererio, makiuga ndarĩ mahĩtia ekire. No rĩu twauma hau twathi karatathi-inĩ ga kerĩ, IBC ndereti nĩ ũmũthĩ kũrĩa bunge-inĩ, no kamĩtĩ ĩrĩa ĩramathũrima ĩraugire nĩ tiki igana kwa igana othe matuĩke nĩ makorwo makĩheo wĩra, maingĩre obici, mambia gwĩthagathaga nĩ tondũ wa gwata ithurano nini. Rĩu aya mũgwanja arĩa marakoretwo rĩu makoretwo mekĩtithĩtio interviews, rĩu ihinda rĩa kũrorwo nĩ ratuĩka nĩ rĩthiĩte rĩhũthĩte, nĩ tondũ angĩkorwo mũthĩ thĩinĩ wa bunge marĩrio maũndũ nĩ tiki, rĩu ithuĩ nĩ tũkuona IBC njerũ. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ wĩra wao ũrĩa umetereire muno no koretwo wekuo kwa ihinda iraya, riu wahota gukorwo ukiambiriria thengia wa gukorwo ni kuri nao aingi muno marekereirwo ciuria ni tondu wa ndogo ciao na urata wao na andu megatu thiini wa thirikari ya President William Ruto. Riu ni kuragituika ati aya mugwanja amwe ni aria na muikarigite ugwetwo Edung Ethokon na mundu ugwetwo Aniderito, Moses Alutalala, Mukwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Odul na Fahima Arfata ni maratuika ati o ma commissioners na muikarigite wao othe ni marakwirwo mena tundu tuona ni marorio ni mukahota gucokia uhoro wa kuhehokeka kwa IBC ni tondu ni tumite Kenya aingi muno morwo ni mwihoko gwatwa ni tondu wa maundu maria managikika kuria thiini wa bunge. Komiti iria iroraga uhoro wa kihoto na watho itongoragio ni muikarigite ugwitwo George Murugara maraugire maritwa maya ni tiki no tathikiriria na njira nguhi muno ri mundu ugwitwo muikarigite wayo uri urendekithio ugwitwo Ethokon ri ni kuratuika ati we ni akoretwo akihutikana na nyumba kana thingira wa iregi ni tondu wa urutithania wake na gavana wa hau kabere ugwitwo Nanok Josephat ni tondu akire wokiri wa muteithiririe muno mundu ugwitwo Aniderito ni undu wa kuragwa kwandikithia gwa ciama ciothe tiri ni abunge ni maroragia hihi ni egukorwo agiteithiriria ni tondu wa uruti wake wa wira na no aratuika ati ona uhoro wa kuria kwa wandikithia wa ciama
ciama cia ũteti no kwarĩ na tũmaũndũ twekĩkĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Mũkwana nake nĩ kũratuĩka atĩ we na ũhoro ũrahutania na mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi na ũgatuĩka atĩ ona ndũgũ yao na Ruto na hau kabere nĩ akoretwo akĩtara kĩama kĩa ANC party kĩrĩa kĩrega kũbunjwo. Hassan Nur onake akĩrĩ mũruti wĩra nĩ tondũ akĩrĩ provincial commissioner kũrĩa mwena wa Rift Valley na aratuĩka atĩ we nĩ akĩrĩ na ũbuciano gwa kĩbamĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed na ũgatuĩka atĩ rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩatonyirio thĩinĩ wa list ĩno gũgĩũka kũrĩkĩrĩra ũndũ ũrĩa watũmire gũkorwo gũkĩũrio ciũria nyingĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Sorbit kũrĩa gũtuĩka atĩ nake nĩ atungatĩte kũrĩa Jubilee Party thĩinĩ wa secretariat yao na rĩu kwa kahinda gaka nĩ mũmemba wa kũrĩa kwa UDA Party. Rĩu gũkũ ciũria nĩ irorio iria ihakĩanda nĩ cia kana Father wa thikiro mũthenya wa ira Father Alois Cheriot thutha kũrũkorwo oragĩtwo ciũria no irorio no nakuo kũrĩa gwacathikĩrĩriai no kũrĩ na mathĩna marĩa mamĩgomeire ona thegĩ wa gũtuĩka atĩ rĩu nĩ twathamire kuma kwĩ NHIF rĩu nĩ kũratuĩka atĩ rĩu ona igoti nĩ rĩrathire SHA yambe ĩcokere ũhoro wa kwanĩrithia mawĩra marĩa mekuo nĩ tondũ nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ arĩa makoretwo mahingĩrĩirio thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ makoretwo makĩcagũrana o enye. Rĩu kũratuĩka mathĩna marĩa mamĩgomeire nĩ maingĩ nĩ tondũ ona nĩ kũratuĩka atĩ mbunge amwe nĩ marendithagia atĩ gũtuĩke atĩ andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa NHIF nĩ moyo mathiĩ thĩinĩ wa SHA ona thegĩ wa gũkorwo nĩ marandĩkĩte marũa makauga marutwo kũrĩa kwa SHA matwarwo honge-inĩ ingĩ iria cirĩ cia thirikari. Nĩ ndĩrenda tũhiũhahiũhe tondũ nĩ ndĩrona Jeff harĩa ha mĩgũnda rĩ. Nĩho arorete nĩho maitho make marĩ. Ndararũgama. Kũrĩa kwa UDA kũrerĩkana kũrĩ na mbara. Gavana wa kũrĩa Embu etagwo Cecily Mbarire nĩ erĩgĩte gũkĩrĩra atongoria amwe kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA akiuga atĩ mathiaga mehithĩte na mĩario ĩno yerekereirio mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki ũrĩa kwĩrĩkanaga akoragwo arĩ mũnini wa kĩama. Nĩndĩronire mũthuri ũgwĩtwo senator wa Kakamega etagwo Boni Halwale araugire hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wĩtagwo Cleophas Malala arutirwo gũtiarĩ na inegene ũguo arerire Cecily Mbarire karatathi-inĩ ga kanana ahorere. Karatathi ga kenda ambunge nĩ mararegire mendekithia ma senators atĩ manengerwo ciringi bilioni 435 na speaker wa gĩikaro kĩa bunge wĩtagwo Moses Masika Wetangula arauga kũgĩe na kamĩtĩ ya gũkorwo akĩiguithania kana makĩiguithania nyũmba icio cierĩ. Cikaratathi-inĩ ga kenda nenda gũthiĩ Kachagua nĩ agirĩtio gũgekĩra kana gũkorwo akĩrugũria kĩama kũrĩa Kasarani rĩu nĩ gwetha aretha kũndũ kũngĩ kũrĩa agekĩra igongona rĩu na marenda venue ĩngĩũkwo nĩ andũ gatagatĩ ka ngiri 40 na ngiri 50 kĩama kĩu marauga magũkĩrugũrio mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ. No page 12 nĩho katuni karĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ bajeti nĩ hĩndĩ ĩratabarĩrwo ĩgathomwo mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ waziri wĩtagwo John Mbadi na nĩ anengerwo karamu nĩ hĩndĩ arandĩka akĩandĩka bajeti na gwĩkĩra kĩrore hoka gĩoko kĩnene mũno kĩretwo Global Lenders akombithania honge cia kĩmabũrũri cia gũkombithania mbeca nĩcio iramwĩra ĩkĩra igoti haha ongongerera Mbadi ndarĩ na uge wake. Icio nĩcio ciĩ hau no iria itirihĩte mũthaki wa kĩrabu kĩa Man U captain wao nĩ arakorirwo akĩrega gũthama wĩtagwo Bruno Fernandes arahetwo mabilioni maingĩ ma mbeca nĩ andũ arĩa mendagia maguta kũrĩa Saudi arauga kwenda. Tũhinge ngathĩti ya The Standard mũthura tũkũhe His Excellency tondũ nĩ arenda mũno kũhutia ici cia mĩgũnda nĩ araigua ingoro-inĩ o rĩrĩ Nancy Macharia nake thutha wa gũtu nĩ mwaki reke ngwe nĩ mwaki wa manyũmba. Nancy Macharia rĩrĩa arakĩinũkire thutha wa ũtungata wa mĩaka 10 kũrĩa TSC rĩu nĩ tweharĩria ithuĩ aigithia tũkoretwo twĩimĩte kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũigithie mĩgũnda-inĩ na endia mĩgũnda. Tathikĩrĩria angĩkorwo wĩ diaspora na nĩ wagũrĩte nyũmba na andũ metagwo Mahiga Homes na ũkĩgũra nyũmba na andũ metagwo Wilston Homes na ũkĩgũra nyũmba na andũ metagwo Certified Homes andũ arĩa mekaga ciĩko ici cia kũiya a Kenya arĩa marathũkũma mbia nĩ mahithũrĩtio. Wa mbere etagwo Mr. Patrick Mushoki nĩ director wa Mahiga Homes Limited. Wa kerĩ etagwo Egidio Kinyanjui niwe wa Wilston Homes na arutaga wĩra kũrĩa kwa Banda Homes ĩrĩa nayo yagũire na ciringi bilioni 5 cia a Kenya. Nyaga Peter nĩ wa Certified Homes nake arutaga wĩra kũrĩa kwa Mahiga Homes nake nĩ makoretwo magĩtunya andũ arĩa mena kũrĩa nja wa bũrũri mbeca ciao. Nĩkĩo mandĩkĩtwo ũgatathika bete same faces. Yes, tathikĩrĩria. Na nĩ akĩrĩma-inĩ. Tathikĩrĩria. Harĩ mũthuri wĩ haha wĩtagwo Njero
wagurire mugunda kana wagurire nyumba ya bedroom ithatu kuria kwa Wilston Homes nginya tha ici acokire kumenya mugunda ucio agurire ndwari wa Wilston Homes na tathikiriria uri andu magurire mugunda uyu hari muthuri umwe ukoragwo na media etagwo Kenya Diaspora Media etagwo Jeremy Damaris akoragwo kuria America niwe werire andu ati wenda kuigithia tiri-ini thie kuria gugwitwo Wilston Homes na andu makigura mbeca riu kuria ruiruri ungithie ruiru kuria igoti-ini ri ugukora macira mahana ou ona hari handu ndakora mucoki ugite atiriri uyu wa kuria kwa certified mundu akigura mugunda ri ni ambage gwika uthuthuria kurerikana atiriri mothi no maria no wici wa manyumba no gerekete na njira nene muno ugithie page 2 na page 3 ri ni rishidi no mahau rishidi ri rishidi matiri haha na kuratwika atiriri jama mundu athiaga akauma kambuni akamiha karangi agacenjia ritwa na andu makagura wabici igacenjio na nyingi ikoragwo riri haria area ya bypass loilo gwetagwo loilo gacora haria hakuhe na reli imanida matari mandu me diaspora Elizabeth Wangari Caroline Ongito na Ida Wanjiko mari US mari twa mamilioni haya ketuthie 15 karatathi ga page 15 kuri na mabũrũri merĩ mararũa Somalia na Somaliland hari muthuri wi hau gatagati akinyite ratiri aramageithia na moko ahithite ira ni oka uyu ni William Ruto urageithia president wa Somalia na president wa Somaliland acoka riu kwanja ona ni aratumirwo riri irari Karen kwa mheshimiwa Raila Odinga no menye Somaliland iyo ererwo bururi ucio ndukurikanite riu ni tugukorwo twina inegene ringi kuma kuri Somalia no keria cia migunda na nyumba by the way mugathe Ruto aroigire mbeca iria tutinda tukirengwo guku tukinegenaga ekuhe borithi na jeshi makirwo nyumba aya ni thaa imwe itigitie ndagika 6 mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000 mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Murang'a murimi muthenya wa ira nituraririe uhoro wa breeding ya ng'ombe na umuthi turi oro guku Keno ni mugunda-ini wa Kefa Gardens na ndirenda hari uri ungikorwo uri murimi wa ng'ombe wambe umenye njaũ niki na njaũ yagirirwo ni gukorwo igitwarithia atia taguo Ndagĩtarĩ Kimani kuma guku Kefa Gardens njaũ ni njega gukira nyina akorwo ni ekirwo breeding na njaũ ikorwo ni yamanĩnjwo wega ni gakorwo na maciaro mega gukira nyina Ndagĩtarĩ Kimani tatuhe uhoro kuma gacaũ gaciarwo njaũ iciaragwo itari na immunity koguo ndingihota kwihuranira mirimu guo ni kuga riria ng'ombe yaku yaciara the shortest time possible njaũ iyo kurehetwo githana na nitugaga wega muno njaũ before 6 hours njaũ iyo kurenyuite githana lita 4 kana kilo 8 within 12 hours na githana kiu kia muthenya wa mbere it's very important koguo ria madiriaga kuhe njaũ iria ng'ombe yo yanjia na mathina thiini wa mwiri wayo na ndiri na thigari cia kumihuranira hau ni njui ni waigua ati gacaũ gaciarwo gataninĩte mathaa 6 reke kanyue lita 4 cia githana na mathaa 12 gakorwo kanyuĩte ta lita 8 cia githana wageka ũguo kwĩgitĩra kĩmĩrimũ nĩ gagũkorwo gagĩũka wega kwoguo we ũtũragia ndagĩtarĩ gwaku oro hĩndĩ
wagĩa gacaũ tamba ũkahe gĩthana na wahota gũkorwo nĩ wanyihia ndagĩtarĩ. Igua haha wega ũmenye nja wĩciarwo na kĩndũ gĩtagwo perforated intestines. Mara mayo makoragwo mahana karatathi ka naironi na makoragwo mena marima. Ũndũ wa gatatũ, nja wĩciaragwo ĩ pre-ruminant. No nja wĩciaragwo ĩ pre-ruminant tondũ ndemwe tu noyo ĩkoragwo ĩkũrĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Nda cia mbere ithatũ icio itikoragwo cikũrĩte ũrĩa ciagĩrĩire. No ya thutha ĩkoragwo ĩkũrĩte ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ kwĩ iria rĩthiaga. Iria rĩtithiaga nda ya mbere nĩkĩo ona njaũ yaku yongaga yoete ngingo na igũrũ. He kĩndũ gĩtagwo esophagus groove ĩrĩa controlaga iria rĩkahĩtũka nda ici ingĩ ciothe ithatũ ĩgathiĩ nda ya mũico tondũ kũu nĩ kwĩ iria rĩthiagĩrwo. Enzymes cia kũdigest iria kũu nĩkuo cikoragwo. Ndagĩtarĩ Kĩmani tacokera haha. Ũmenye nja wĩciarwo na kĩndũ gĩtagwo perforated intestines. Mara mayo makoragwo mahana karatathi ka naironi na makoragwo mena marima. Ũndũ wa gatatũ, nja wĩciaragwo ĩ pre-ruminant. No nja wĩciaragwo ĩ pre-ruminant tondũ ndemwe tu noyo ĩkoragwo ĩkũrĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Nda cia mbere ithatũ icio itikoragwo cikũrĩte ũrĩa ciagĩrĩire. No ya thutha ĩkoragwo ĩkũrĩte ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ kwĩ iria rĩthiaga. Iria rĩtithiaga nda ya mbere nĩkĩo ona njaũ yaku yongaga yoete ngingo na igũrũ. He kĩndũ gĩtagwo esophagus groove ĩrĩa controlaga iria rĩkahĩtũka nda ici ingĩ ciothe ithatũ ĩgathiĩ nda ya mũico tondũ kũu nĩ kwĩ iria rĩthiagĩrwo. Enzymes cia kũdigest iria kũu nĩkuo cikoragwo. Ndagĩtarĩ Kĩmani, gacaũ nako rĩ gakwanjia kũrĩa kĩ? Ici cia mbere ithatũ iria wonaga cimerete tuge tũmetaga matauro gĩgĩkũyũ citikoragwo ho. Na indo icio rĩ cikũragio nĩ indo igĩrĩ. Cikũragio nĩ maĩ na igakũrio nĩ indo solid. Indo solid tũraigua kĩndũ ta pellets, wangorwo nĩ gathara, wangorwo nĩ hay, wangorwo nĩ tũmĩrĩo. Icio nicio citũmaga nda icio cikũre. Na nda icio ũrĩa cigũkũra na ihenya, ũrĩa kĩrĩa papilla icio cigũkũra ciĩ nyingĩ na ciĩ ndaihu, ũguo nĩguo ng'ombe yaku igakorwo ĩ njega. Tondũ nicio citeithagia na production ya bacteria iria igũka gũthĩa irio icio na nyamũ ingĩ complicated ta ũhoro wa butyric acid production na maũndũ ta macio. Koguo nĩ tugaga njaũ yaku yani na thikũ ya gatatũ nginya thikũ ya gatano hae gũtuĩra gĩthana anjia kũmĩigĩra tũirio hau. Na njuge ũndũ ũmwe arĩmi he mahĩtia twĩkaga magũtukania iria na pellets. Ndagĩtarĩ Kĩmani, nĩ kũrĩ thĩna ũmwe tuonaga ũkona ng'ombe yacuhia nda na gacaũ gaka gationekaga gekega, hathiaga ũguo nĩkĩ? Nĩ hagĩaga na challenge arĩmi makoragwo nayo ya njaũ gũtuĩka nĩ iracuhia nda na ũgakora rĩngĩ nĩ werwo nĩ mĩnyoo rĩngĩ ũkerwo anga nĩ maĩ na hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Ũrĩa tuĩkaga njaũ citũ rĩrĩa ciĩ iria-inĩ rĩ ciranyua iria very strong, rĩna a lot of nutritional value. Rĩrĩa njaũ ĩno wamĩruta iria-inĩ rĩ ũkariganĩrwo mwĩrĩ wayo no ũrakũra, nĩ ũranindi proteins, nĩ ũranindi energy, nĩ ũranindi minerals, ũkaga kũmĩhe indo icio. Ũgakora indo cia nda nĩ ikũraga mũno gũkĩra frame tondũ indo cia nda itirĩ na hinya mũingĩ irenda nĩguo cikũre, no frame ĩno ĩna mahĩndĩ na nyama rĩ nĩ ĩrenda protein, nĩ ĩrenda energy, nĩ ĩrenda minerals nĩguo ĩke atĩa ĩkũre. Koguo ũgakora maindo ma nda nĩ makũra gũkĩra frame. Hau nĩ wona njaũ yaku yacuhia nda. Nĩkĩo tuga is unproportional growth between the skeletal muscle and the internal organs. Tondũ internal organs they don't need much to grow, they will just grow. Ndagĩtarĩ Kĩmani, tacokera haha. Nĩ hagĩaga na challenge arĩmi makoragwo nayo ya njaũ gũtuĩka nĩ iracuhia nda na ũgakora rĩngĩ nĩ werwo nĩ mĩnyoo rĩngĩ ũkerwo anga nĩ maĩ na hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Ũrĩa tuĩkaga njaũ citũ rĩrĩa ciĩ iria-inĩ rĩ ciranyua iria very strong, rĩna a lot of nutritional value. Rĩrĩa njaũ ĩno wamĩruta iria-inĩ rĩ ũkariganĩrwo mwĩrĩ wayo no ũrakũra, nĩ ũranindi proteins, nĩ ũranindi energy, nĩ ũranindi minerals, ũkaga kũmĩhe indo icio. Ũgakora indo cia nda nĩ ikũraga mũno gũkĩra frame tondũ indo cia nda itirĩ na hinya mũingĩ irenda nĩguo cikũre, no frame ĩno ĩna mahĩndĩ na nyama rĩ nĩ ĩrenda protein, nĩ ĩrenda energy, nĩ ĩrenda minerals nĩguo ĩke atĩa ĩkũre. Koguo ũgakora maindo ma nda nĩ makũra gũkĩra frame. Hau nĩ wona njaũ yaku yacuhia nda. Nĩkĩo tuga is unproportional growth between the skeletal muscle and the internal organs. Tondũ internal organs they don't need much to grow, they will just grow. Ta twĩre kuma gatigithio iria nginya harĩa gagatuĩka ng'ombe ya gũciara ũrĩa gũthiaga. Njaũ ĩrĩ kuma harĩa tugire yabinĩrwo kana kuma ũrĩa yaciarĩrwo tuga njaũ yũke ĩgĩthimagwo kiro na tugaga njaũ ĩngĩinaga minimum ya 400 to even 1000 grams per day. Kwa hiyo ũkaga ĩgĩthimagwo kiro ũguo yakinya harĩa ng'ombe cia dry ĩgatukanio na ng'ombe cia dry ĩkabindwo ta ng'ombe cia dry nginya rĩu rĩrĩa ĩgagĩciara. Niĩ hau ndikuongerera no nĩ wega nĩ ũndũ wa gĩthomo ta gĩkĩ ngũhe namba ya Ndagĩtarĩ Kĩmani nĩguo hau hangĩ no ũmwethe. Namba ya ndagĩtarĩ nĩ 0722 280 814 0722 280 814. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Keba Gardens. Keba Gardens nayo ĩkeno njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria tuli naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri higo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni etro finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungirarimite wega makiria korwo gekiro nini wendera yagiririte mweri wa December na January tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. nĩ ngatho mũthikĩrĩria rĩu nĩ kahinda kangĩ kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina na cihandĩte wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Inoro Oroshine. Mbunge ya bũrũri ũmũthĩ nĩguo ĩracirĩra riboti ya wamũrani wa makamĩcina erũ arĩa megũtungata kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka ABC. Ateteri ihoto cia mũingĩ gũtetia thirikari makiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra honge cia ũgitĩri kũmanyamaria na bodi ya kũramata wendia wa dawa cia kũhũrana na tũtambi ĩroiga arĩmi nĩ makoretwo makĩhũthĩra dawa njũru ingĩcũngĩrĩra mĩrimũ ya ndĩra mĩĩrĩ-inĩ ya mũingĩ. Na sisi kama vijana tunapitia haya mateso ya polisi kwa ajili ya wale wote ambao wametekwa nyara, ambao wameshikwa kinyume cha sheria, waachiliwe huru. Hizi dawa mbili, chlorpyrifos na fentanyl, hazijaruhusiwa kutumika kwa viazi. Nitukoretwo tugifundithio horo wa guconserve nginya mĩtitũ itũ, tondu tũngĩconserve mĩtitũ itũ nĩtũgũkorwo tukirisifu akoni ta brori efatie boda ri rĩa mara operate bara-inĩ nĩ mabati gũkorwo magĩbuata mawatho ma barabara nĩgetha makorwo makĩgitĩra wenye na kũgitĩra andũ arĩa angĩ mara operate barabara-inĩ. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Ahũranĩri ihoto cia mũingĩ nĩ makũmithĩtie thirikari makiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩagarara ihoto cia Akenya na njĩra ya kũhũthĩra honge cia kĩwatho gũthagathagia arĩa makoretwo makĩmĩruta mahĩtia. Moigĩte makoretwo makĩrũmĩrĩrwo na njĩra cia hitho nĩ maabitha rũhonge rwa ũgacerũ, amwe magaikio ngono na kũhũrwo bara ya mwĩrĩ, angĩ kũnyitwo mĩgwate na kũhĩirwo kũndũ gũtoĩkaine, na nginyagia ona amwe gũkorwo makĩũragwo. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo makinyĩrĩirie mũrũgamo wao makiuga no megũthiĩ na mbere kũhũranĩra ihoto cia Kenya ta ũrĩa ciĩkĩrĩirwo gatiba-inĩ. Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera mũingĩ hamwe na ũtongoria mwega. Nĩ mĩhang'o ikoretwo igĩcũngĩrĩra makang'ethanĩra na thirikari kũhĩtũkĩra mbũtũ cia ũgitĩri. Na sisi kama vijana tunapitia haya mateso ya polisi kwa ajili ya wale wote ambao wametekwa nyara, ambao wameshikwa kinyume cha sheria, waachiliwe huru. Kũringana na Eric Mukoya, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa International Commission of Jurists gũkũ bũrũri-inĩ ICJ, magwati ma kũnyitwo mĩgwate na amwe kũragwo nĩ mamwe ma
wa moritũ manene marĩa maramagũmĩra. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Wangeci Kahuria, afithaa mũnene wa Imulu. Wana changamoto ya kushikwa na polisi wakati ambapo hawatarajii kwa mambo ambayo wanayazungumzia. Haki ya kujieleza katika nchi hii inaenda ikipungua kwa njia ya kupotozwa mpaka hawajulikani wako wapi kwa muda mrefu, kuchapwa na hata ile tocha, ile dhulma tunaita tocha. Ni wengi wanapitia hiyo changamoto. Wangeci na Mukoya maugĩte hakinyĩte handũ na mũndũ anyitwo mĩgwate arahithwo na kũimwo kĩhoto kĩa gũcemania na wakiri wake kana andũ a family. Kuna ile kufuatwa, kama ni simu zinafuatiliwa sana, kujua ni maneno gani ambayo wanajadiliana. Haya mambo ambayo tunatekwa nyara wanapelekwa katika vituo ambavyo vieleweki na watu ambao mara nyingine wamevaa mabarakoa. Ni vipi kwamba polisi wanakuzuia wewe kuzungumza na wakili wako, kuzungumza na familia yako, wanakuficha, then in hali wanakunyima hata bail ya kwamba unafaa upate bondi ukatoka katika korokoro ukifanya kesi ukiwa nje. Mũtongoria wa kanjũ mawakiri bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo augĩte ũrĩa thirikari ĩramatindĩkana kũmanyamaria magĩtetera mũingĩ noguo marathiĩ na mbere kũgĩa hinya makĩria. And that if you fail to serve the people of Kenya and abuse your power, then the constitution will not remain silent. We urge the courts not to remain silent, and that you must remember there is something called personal responsibility. When you violate rights, abusing your position, there comes a time when the law will catch up to you. Geri Fotara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Bodi ya kũramata dawa iria ihuhagĩrĩrio mĩmera-inĩ kũhũrana na tũtambi nĩ yanĩrĩirie atĩ imwe ciria cikoretwo ikĩenderio arĩmi ire na thumu mũru na wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũrũgamĩrĩri wa bodi yo Frederick Muchiri aroiga dawa imwe ona nĩ irũgamĩtio nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya harĩ ũkũria wa irio. Nĩ ndũmĩrĩri ĩroka thutha wa riboti ya ũtuĩria ũrekĩtwo nĩ University ya Egerton kũrĩa mwena wa Njoro na Ikuru kũhithũria atĩ dawa imwe irahũthĩka kũhuhĩrĩria waru kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na no icũngĩrĩre mĩrimũ ya ndĩra ta kansa. Joel Kimani wa Njogona nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Thutha wa riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio ya kũrĩ na dawa cia tũtambi na iria nĩ thumu ikoretwo ikĩhũthĩka nĩ arĩmi a waru na makĩria a kaunti ya Nyandarua, rĩu ndeto nĩ yũmbũkĩte imwe cia dawa icio nĩ ihetũkĩtio nĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya European Union tigati o dawa mũthemba wa chloropyrifos na phanitothion iria ikoretwo ikũhũthĩrwo ũru nĩ arĩmi. Frederick Muchiri ni mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa PCPB. Kwa yale matokeo waliona kuna dawa mbili, aina mbili. Moja inaitwa chloropyrifos na ingine inaitwa phanitothion ambayo mabaki yake ilikuwa juu ya ile kiwango imeruhusiwa kule EU na Codex. Hizi dawa mbili, chloropyrifos na phanitothion, hazijaruhusiwa kutumika kwa viazi. Muchiri erĩire mũingĩ atĩ mĩbango mĩandandũku nĩ yarĩirwo nĩguo gũtigĩrĩra dawa ciothe iria irahũthĩka bũrũri-inĩ nĩ njĩtĩkĩrie na arĩmi nĩ macihũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Ile sanjili, ile regulation tumeweka, dawa yoyote inaweza kusababisha kansa ama kusababisha mabadiliko ya genetic makeup ama kuaffect yule mtoto anjazaliwa, hayataruhusiwa kusanjiliwa hapa Pest Control Products Board. Tukisha sanjili yale mandawa, ni majukumu ya wenye kutumia yale mandawa kuhakikisha ya kwamba yanatumika kulingana na maagizo yenye yako kwenye kibadiko, na yale maagizo yako lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili. Oho arĩmi nĩ morĩtio makorwo makĩhũthĩra dawa icio kũrĩ mĩmera ĩrĩa ciathĩrĩirio kũhuhĩrĩrio na mahinda marĩa cibatiĩ kũhũthĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra magetha mothe nĩ makinyanĩru na matirĩ na thumu o wothe. Some of these articles we are reading ziko na nia fulani. Nia yake si sisi wa Kenya, nia yake ni nje yake ya Kenya. Nia yake ni tofauti. Kwa maana wenye kuspiahedi hii wanatoka nje ya Kenya. Bodi yo yugĩte nĩ kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ nĩguo gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũhũthĩri wa dawa cia tũtambi hamwe na kũrĩma irio iria citarĩ na ũgwati o wothe mĩĩrĩ-inĩ ya andũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũthiĩ mbunge-inĩ ya 13 rĩu na mbunge ya bũrũri ũmũthĩ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũcirĩra riboti ĩgiĩ wamũrani wa makamishina erũ
Arĩa mendekithĩtio gũtungata kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC mũgwanja acio magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Mwamure Erastus Ethekon nĩ marĩkĩtie kũhetũkio nĩ kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩhoto na watho ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge George Mũrugara na ĩrĩa yathũrimire ũkinyanĩru wao gĩikaro-inĩ kĩa mũthenya mũgima kũrĩ Jumamothi ya kiumia kĩu kĩrathirire. Na mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratũmũrĩkĩra marĩa metereire makamishina acio kũngĩkinyanĩra wamũrani wao nĩ ũgũkindĩrwo nĩ mbunge ũmũthĩ. Mũtaratara wa kũmba kamĩtĩ njerũ ya mĩhaka na ithurano IEBC ũthiĩte na mbere na gũkinyanĩra ona thengia ya mĩhĩnga kĩhĩri gũthiĩ na mbere na kũgũmĩra mũtaratara ũcio. Mũthĩ wa ira kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ watho na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge George Mũrugara nĩ ĩrahĩtũkirie Erastus Edung Ethekon ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno hamwe na makamishina angĩ mũgwanja arĩa nĩ hamwe na mwandĩkithia wa ciama Andy Ritũ. As a new commission, we will confront those negative narratives and perceptions through a robust media and communication strategy, and we should be able to open the commission and our processes to scrutiny. Kamĩtĩ ĩno ya watho ĩgĩtanya gũtemania riboti yayo gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ũmũthĩ na nĩ gwĩcirĩrwo mbere ya wamũrani wa makamishina aya ũkindĩrĩtwo nĩ President William Ruto. That taking into consideration the findings of the Departmental Committee on Justice and Legal Affairs in its report on the vetting of nominees for appointment as chairperson and members of the Independent Electoral and Boundaries Commission approves the appointment of Mr. Erastus Edung Ethekon as the chairperson. Ĩndĩ ona thengia ya itua rĩrĩ rĩa mbunge kiumia gĩthiru igoti-inĩ rĩakinyĩrĩirie mbunge ĩrĩ na wĩyathi wa gũthũrima mũgwanja acio na ĩmakindĩre ĩndĩ matingĩingĩra wabici nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Lawrence Mugambi nĩ mũcirithania wa igoti inene. A conservatory order is hereby issued forbidding and or preventing the gazettement, taking of oath, or assuming of office by the interested parties, namely Erastus Edung Ethekon, Anne Jerin Deritu, Moses Altara Mukwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Odwol, Fahima Harvat Abdara, or any other person or persons as the chairman or commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Maya maroka rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na gũthiũrũrũkĩria mũtaratara ũyũ. Minister Nyafara Musalia Mudavadi akĩruta mahĩtia arĩa marahanda macira igoti-inĩ gũcerithĩria mũtaratara ũyũ kũrĩa naguo mwaho wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩruta mahĩtia mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka. Lakini we are seeing people who are getting worried. They want to delay elections. They went to court when the first process started. They said they wanted conversation, a dialogue. Dialogue was held. The process has started again through proxy. The same fellows are going to court. Nikawaandikieni barua Raila na Ruto nikawaambia you cannot appoint IBC commissioners peke yenu. Hamukunisikiliza. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Tũthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũramati wa marĩa matũrigicĩirie na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa bodaboda kũrĩa Nyandarua nĩ magomithanĩtio na kũheo gĩthomo kĩgiĩ bata wa kũnyita itemi harĩ ũramati wa marĩa matũrigicĩirie ona ningĩ gũteithĩrĩria harĩ kũhĩtana na ciĩko cia ũgwĩmi wa nyamũ cia gĩthaka. Nĩ mĩhang'o ĩratabarĩirwo nĩ rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA na rũhonge rwa traffic hamwe na ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Aberdare. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu atwarithia cia nduthi ningĩ makĩhinyĩrĩrio maigĩrĩrĩke mũno makĩria barabara-inĩ nĩguo kũnyihia ũgwati wa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kaingĩ na gũcũngĩrĩra hathara ya ikuũ hamwe na wonje. Nĩ Peter Mwangi ũratũmenyithia makĩria. Aramati a nyamũ cia gĩthaka makĩnyitanĩra na rũhonge rwa NTSA kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ matabanĩtie na gũthomithia atwarithia a nduthi ciĩgiĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na nyamũ cia gĩthaka. Nĩ mĩhang'o ĩtabanĩirio mwena wa Shamata thĩinĩ wa rũnyanjara rwa kĩbũrũri rwa Aberdare ĩkĩrehe hamwe maabitha kuma NTSA, KWS, KFS hamwe na atwarithia a nduthi kuma mwena ũyũ. We see the tragic reality of road crashes that claim lives and cause devastating injuries. There is the unfortunate occurrence of wildlife collisions endangering both our precious animals and the border riders themselves. We decided to establish a new partnership that will address conservation and road safety. And we brought together the UN Special Envoy, but also NTSA, the National Transport and Safety Authority. It is the lead body in Kenya dealing with road safety matters.
Maabitha aya maugĩte atwarithia a nduthi no manyite itemi inene harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie amu maya kũhũthĩka gũkua mĩtĩ ya mĩtitũ ĩrĩa mĩkĩrĩre mĩkana ona kana nyamũ cia gĩthaka iria ciũragĩtwo nĩ agwĩmi. Posts are actually harvested by bodabodas. Hakuna gari inaenda msituni kubeba hizo posts, inatolewa na bodaboda. So when we tell these people, we can guarantee you that you have really protected an environment. Oho no mathomithĩtio ciĩgiĩ gũthingatithia mawatho ma ũhũthĩri wa barabara kuona kũrĩ na wongerereku wa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩrakuruhania atwarithia a nduthi. We've lost about 872 people who did not deserve to die out of road crashes. And out of this, 25% are boda riders. The road is the number one cause of death and disability for young generation from 5 to 29 years old age. This morning, we are more focused about boda. Nĩtũkoretwo tũgĩbundithio ũhoro wa gũconserve nginya mĩtitũ itũ, tondũ tũngĩconserve mĩtitũ itũ nĩtũgũkorwo tukirisifu akorwo nĩ ta mbura ũrĩa ĩbatiĩ tũngĩaga gũkorwo tũgĩtema mĩtĩ. Boda rĩ mara operate barabara-inĩ, rĩrĩa mara operate barabara-inĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩbuata mawatho ma barabara nĩgetha makorwo makĩgitĩra wenye na kũgitĩra andũ arĩa angĩ mara operate barabara-inĩ. Ngiribota Inooro FM kuma Shamata Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ nja bũrũri na mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa South Korea Lee Jae-myung rĩu nĩwe President Mũthure Lee Jae araiyũkirie ũhotani ũcio thutha wa kũiyũkia ũingĩ wa kura kũrũmĩrĩra gĩthurano gĩa president kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira. Mĩhang'o ĩyo ya hinahi ĩretirio thutha wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ President Yoon Suk Yeol na nĩ thutha wake kũgathĩka watho wa kĩmbirarũ ũrĩa wakararirio nĩ mbunge Dithemba ya mwaka mũthiru na macũngĩrĩro ĩkĩgomana na kũmũikia nja na itua rĩu rĩgĩcoka gũkindĩrwo nĩ igoti rĩa gĩgatiba. Mũtongoria ũcio araiyũkirie kura makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50% na erĩgĩrĩirwo kũingĩra wabici o rĩo mũgarũ na atongoria angĩ arĩa mathurwo arĩa makoragwo makĩheo ihinda rĩa mĩeri 2 gũthagathaga thirikari. Erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩiyũkia ũtongoria wa bũrũri ũcio na kũhoreria makũmbĩ ma gĩthagathago gĩa kĩũteti kĩrĩa gĩkoretwo kĩgũmĩire bũrũri ũcio kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kĩrũmanĩrĩrio. Riboti ĩyo kuma mũciĩ mũnene wa Seoul bũrũri-inĩ wa South Korea ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 nĩ ũkwamũkĩra matemo ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩũnogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery. Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo na nĩ ũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70%. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brandi-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ amu Jumia mena iceceni makĩria ma 240 wothe bũrũri-inĩ kũrĩa makinyagĩria customers aho indo rĩrĩa magũra. Download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku ingĩra gwa Play Store o download onawe wambie gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Okay, people. Today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime-reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Coop Bank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini?
Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the Tour Gate building along Nyeri Nanyuki Road. Karibuni for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Dawa ya kunina minyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 ithondeketwo na selenium na cobalt. Force 1 ironekana na ithimi cia mililita 100 rĩa 25 nginya lita 5. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Tere igoro no irashina mohu. Inoro. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Ni kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ uratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Tere igoro no irashina mohu. Inoro.
tukuona twariga nĩ tũkũhingũrĩrwo gĩkoiga atĩ twahoya nĩ tũkũheo tũkagwa ku Jehova tũhingũrĩre twakũhoya tũhe mbura ya kĩmera tondũ we nĩwe Ngai tũhe kĩmera Ngai tũhe kĩmera oe Jehova njire tũhe kĩmera wana wa tũhe Ngai nĩ tũgũkena na tũgũcokerie ngatho Mũrungu tũkũgoce na tuge nĩwe watũhe Baba tũhe kĩmera thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo nĩ twakũhoya Ngai ũtũhe kĩmera nĩguo ng'aragu ĩthire bũrũri witũ kwage mũndũ no mũngĩkua nĩ ng'aragu kana ararĩre kana iatindĩre Jehova rikwo nĩ tha tũhe kĩmera Ngai tũhe kĩmera oe Jehova njire tũhe kĩmera wana wa tũhe Ngai nĩ tũgũkena na tũgũcokerie ngatho Mũrungu tũkũgoce na tuge nĩwe watũhe Baba tũhe kĩmera Ngai nĩwe warathimire Isaka ũkĩmũhe kĩmera hĩndĩ ya riũa nawe nowe Ngai ũrĩa ithuĩ twĩhokete gĩtũrathime na mbura ya kĩmera o ta ũrĩa wekire hĩndĩ ya Isaka ũguo nĩguo twahoya tũhe kĩmera Ngai tũhe kĩmera oe Jehova njire tũhe kĩmera wana wa tũhe Ngai nĩ tũgũkena na tũgũcokerie ngatho Mũrungu tũkũgoce na tuge nĩwe watũhe Baba tũhe tumwitaga Elijah Miller rwĩmbo rwĩtagwo Kĩmera na nĩ rwĩmbo rwatũkinyĩria wega thaa ĩmwe na ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday na Wednesday ya ũmũthĩ tũgũkorwo twĩ hamwe nawe rĩu kuma thaa ici nginya thaa 4 tũgũkorwo tũrĩ haha no reke twambe tũguthũke kũrĩa barabara-inĩ citũ nĩgetha tũmenye ũrĩa gũikarĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hagari ya traffic. Aya, kuma kũrĩa Thika Road jamu yambĩrĩirie KCA gũka ũguo gũkinya harĩa Mũthaiga nĩ rathiĩ nyitanĩte ũguo Murang'a Road ĩna ngari nyingĩ kũingĩra harĩa rungu Kahama kana harĩa twĩtaga Globe Roundabout kajamu nĩ kanyitĩte ũgerera ũkanyitwo nĩ kajamu gerera igũrũ nĩ tondũ kũu nĩ kwega Tomboya guothe nĩ gũtheru ũguo kũingĩra Kenyatta Avenue ngari rathiĩ ithiĩte wega handũ harĩa hena kajamu nĩ hau Ngara kana Kahama getaga kana mahetaga Kahama ũgĩthiĩ Kipande Road nĩ kwega ũngĩingĩra harĩa Professor Wangari Maathai Road nĩ kwega Uhuru Highway dionete message oro nemwe no nĩ ndathiĩ Kiambu Road derwo yambĩrĩirie harĩa DCI kũharũrũka ũguo Wamboi Road Muthaiga Pangani gathiĩte kanyitĩte ũguo na gũtuĩka nĩ karathiĩ mosmos. Hagari ya traffic. Aya, reke rĩu tũrore ũrĩa bũrũri ũgũikara mwena ũyũ ũngĩ na tũkwenda rĩu kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe maũndũ-inĩ marĩa magĩtũkoretwo magĩtũmũrĩka na njĩra nene mũno na nĩkĩo ngwenda twambe tũthiĩ kũrĩa kwa We Go tũraugire rĩu nĩ wakati wa agũthũkũma rĩu nĩ ihinda rĩa Akenya gũtuĩka atĩ we wĩna gakari gaku wĩna gategithi wĩna nduthis rĩu tũrakwĩra wĩna kanya ga gũthondeka mbeca kũrĩa kwa We Go rĩu tũrakwĩra ĩno nĩ platform ĩrĩa njerũ mũno ĩrĩa ĩragerera thimũ-inĩ ũngĩhota gũtuĩka nĩ weyandĩkithia ũthũkũme ũgĩe na mbeca ũrĩ ũrĩa kwagĩrĩire ta imagine ũrabatara kũingĩra kwa We Go ũmũthĩ ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda na ũkenere commissions iria njega mũno ũtangĩona kũndũ kũngĩ ũkũbatara PSV license good conduct insurance nginyanĩru logbook yaku oro ũndũ ũmwe na kĩbandĩ ũkorwo wĩ mũhĩtũkie ivo tu nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano download We Go thĩinĩ wa thimũ yaku akorwo nĩ ta yakwa iria twĩragwo nĩ
Jeff Kuria tukuingira kwa Google Play Store wakorwo ni cia andu aria thomu ta ya Jeff Kuria tukuingira App Store kana wandike SMS kiuga we go kuri 2042.5 ni 2042.5 kiuga we go ona weikie kwa we go let's go drive smart and more. Na hatiri undu ungi umuthi tukwenda guikara tugikuririkanagia ati we muthenya waku ni ukwagira na tugaga muthenya wagagira ni tondu woria we wauga wokira kuri andu mokiraga na maundu maingi muno mundu akambia kugweta maundu matari mega tiguaga tukirwo turathire muthenya witu nigetha ukorwo kiagira uguo warahuka rucini ri ndurathire muthenya waku na maundu ni mekwagira uwire uria ukwenda utinde wathe uwire ni ukwagira ni ngucemanio na aria manyendagira wega kanua gothe kari hinguro iguru riakwa gekwario maundu make oto ni ngucemania na mundu uria uri nyendera na ari nyita guoko ngirukithia gikiro kiu kingi na ndiro waga gucemania na andu ngoro njuru aria moka magagutuma utindio furite such nice things. Bas, riu uguo niguo kuri na hari kiuria ngwendaga kwiyuria tutanathie break ngwendaga kwiyuria atiriri kae andu itu makirumire u ariku andu aitu agikuyu niki tondu wa riri ti sako cituye mbia ikamto mamora ti bengi imwe ituye mbia ti tugure migunda mundu akaiya migunda na akora na mbia citu tariu kwina scandal nene muno iroka kuhanika andu magurire migunda kura gugwitwo na nyukie mathiaga ofici ciena guku uguo Ridgeways magakora ni kuhinge horo cio wi guku ni ndu cia nene muno na mai mahiu ndari gwitu gicagi ndera horo wa kambuni yatangathagwo ku migunda ikirora mbia cia andu haya kuria Malindi ndaigua na kwado ni mahenete muno tondu kuratwikire atiriri wewe Jeff Kuria tukanyitana nawe tugathie tugakora muhia wa Maina ena kigunda kundu tugathie tukamira tunengere mugunda uyu ithuĩ ni tugukurihaga gicunje gike ona matarikanitie ri agatwika ni watinangiria andu mugunda aria mayoka gwetha mugunda magakorwo ona ritwa tiria kambuni ona tiria kuka ni ria muhia nake muhia arauga ati ona matiathite nginyagia urenganirwo nario anyina no gatwika ati mugunda uria wetwa Nderia Ciro niguo twendeirie Mwangi na Njoki koguo nginyagia mathina mamothe no reke ngwire horo wa migunda ndikani undu gikuo nikiendete tiri sako migunda riu ino ni deal ino kana riu ni wici wa mabilioni ma mbeca wa manyumba kuma hau ri ni kurikana mundu kana ile ingi cietagwo atia investment ati icio cia gorofa ukaingira ukaigeria muheo ukaigeria icio cietagwo riri multi level marketing no ni mikora na tariu ni rarire andu ni last month kurare na public outcry kwena kambuni iraguire riu ni ri tigana horo wa andu acio ni D9 ni ndaingirite ire D9 no D9 D9 ri mundu aigagira ciringi 200 sawa waigira ciringi 200 ri uka introduce na gaga introduce andu biu ukangira ngakugira ngaigirira meri ngacoka ngagira muhia akaigirira meri tago multi level arafu ru ithuĩ tuoka ri riu when we level A hai riu ithuĩ wa introduce turi a mbere ri we level B niguo ajiribo ku introduce na ithuĩ tuka introduce andu angi muhia nake na ni taru tondu very hard working na ndina connection ukaigiria nginya kindiki that is personal food nginya mukago andu a thirikari haya abathikiririe ngwire riu already ri we riu ni wambitie ku an na ngine tiguo to gutikaga atiriri ici na ndona njira akohana by the time riu Ciro karoka kuingirira guku rungu tondu karaingĩrio nĩ andũ angĩ rĩ nyamũ ĩno yothe ĩga collapse uyu wa mbere ni akoragwo arikavite tondu already wa andu aria tondu no igwa riu e iguru riu we ni we uyu thikiriria gwire gwa kahinda gaka ri guku social media kwina chama ciretwo cia social media mutiuwaine na mugacemania mukaneana namba mukauga o wiki kana mwe mathikiriria na na ndirenda andu a social media gwata TikTok matwire na Facebook mugoka we ukambia chama ukauga atiriri I'm looking for chama ya wazazi and I'm looking for people I can trust no igwa niwe mwambiriria
ogoka na ugacoka ugacagurwo o hau group-inĩ iyo magacagura secretary na magacagura nginyagia muigi wa kigina macagura muigi wa kigina kuria witũ mugacoka rĩu mukambia kuruta chama na chama ya mbere na ya kerĩ gathie wega muno mugacoka mukauga rĩu nĩ igire mukwenda gwika investment koguo andu mongongerere rĩu ndĩronia mũndũ ũngĩ araugaga atĩ we aretereire kuria kĩama gĩake ira secretary Mteja treasurer Mteja mwene kĩama ũrĩa wambĩrĩirie Mteja athia ararora account ciao arakora already ni private ndangĩmakinyĩra aroragio ũkũ expectaga mbeca cigana arauga tondũ tũkoretwo tũkĩiga rĩ ngwetereire 350,000 rĩu koguo mbeca ciake rĩu ararĩraga akauga ngwetereire 300 cause ni chama no na tũrutanagĩra rĩu makauga atĩrĩrĩ nĩ tũgũthi kuona aciari muthurire kengwira ndĩ maracaya mundu ni akona muciari wake wika tiga gutwira tukona ndio mũirĩtu ũrĩa wa Honorable Fortune wa Weru arata tabothikiririe hari investment ingĩ ningĩ yarĩ gũkũ handũ ha ũrĩ mageri handũ ha nĩ wendete ku invest nĩ wonaga mbia kwa inoro hena nyamũ ciũkĩte ciretwo ici cithondekagwo atĩ ũkahandaga indo kũu thĩinĩ ciĩtagwo atĩa greenhouses ũkũhanda pilipili hoho ũhande ndũĩ agribusiness ndũrabatara kũigĩrĩra mbia nyingĩ aca ngiri 175 ũigĩrĩre igatuheaga mbeca igana tondũ kĩu nĩkĩo gĩkorwo gĩkĩrĩa gĩa karĩa ga kũnyitĩrĩra o mweri ũnathũkũma ngiri 40,000 rĩu niĩ rĩ ngakĩona atĩrĩrĩ tondũ nĩ niĩ ndĩkĩrĩ father rĩ njoe yakwa ĩmwe ya Karo ĩmwe ya Mfrida ĩmwe na ya my brother Evans oera kamulezi rĩu matiũkĩte uguo ni 175 times 4 kama thafu maana ihenya ino ni 0 kare 2 7 times 4 is 28 plus 2 is that 0 kare 3 uguo ni 7 ngiri magana mũgwanja gekatia ukaigirira ndukihure mathabu we ciringi 40,000 times 4 ni 160 ni 160 ni 160 o mweri mathika muikia ciake 40 my brother 40 ni weheranwo na maundu Kemejithia Gai ndathira hau ngĩigua ta ngĩhurũka na ici ciothe gĩkũyũ rĩ gĩkoragwo harĩa kakĩrĩa gatiritiri karĩ ngai ũrĩkũ karĩ kĩtwa gĩkire ngai Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri ni kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June ũthũrimi ũyũ uratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ muthikiriria ni ngenete ni tondu wa uria urathie na mbere na gutuhe feedback ona kana maumirira mega ma gukorwo ati ni urathoma na tabarĩra ĩno ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩrĩa tũkũrehagira oro muthenya wa Jumatatu ona nginyagia Friday kana Juma nigetha uhote gutauka maingĩ tarĩu muthenya ũmũthĩ ni ngwĩraga ati ni hotaga guthie mathibitarĩ matiganĩte nigetha tukorwo tukioya kambi gũkũ na tugacemania na marigitari tarĩu mũrigitani ũrĩa twĩ nake ti mũgeni hamwe na ithuĩ ni tondu akoragwo kũrĩa The Pine Hospital gũkũ mwena wa All Cloud tiũngĩ ni Dr. Njoroge Ngarũi ageithĩka ndagĩtarĩ thank you Abui niguo athuri me kũndũ magĩa thĩ atĩ he hĩndĩ wĩrĩga gũtũthomithia ũhoro wĩgiĩ prostate enlargement na prostate cancer atĩ thĩinĩ wa gũtũthomithia gũkũ rĩ ũkĩgweta prostatitis nĩ kĩ nĩgetha hote gũcokeria athuri manjũria kĩũria thank you Abui niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Njoroge Ngarũi prostatitis nĩ wĩimbo wa kĩga twĩtaga prostate na prostate nĩ kĩga gĩkoragwo thĩinĩ wa athuri peke yake na kĩga gĩkĩ gĩkoragwo kĩnjĩra-inĩ itũ ya ũciari gĩkoragwo kĩ thĩ wa thũngĩ ya mathugumo rĩrĩa kĩga gĩkĩ kĩimba na nĩ kĩimbaga ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩrĩo tugaga mũndũ ũcio na kĩndũ twĩtaga prostatitis nĩ indo irĩkũ citũmaga mũndũ akorwo kĩgĩa mũrimũ wa prostatitis infections nĩcio the leading cause ya prostatitis na infections iria twĩtaga nĩcio UTIs kana STIs ciaingĩra njĩra-inĩ ya mathugumo cigakinyĩra mũthiori witũ na mũthiori ũcio kanjia
ukagia infection ĩno yaingĩra thĩinĩ wa mũthiori na nĩ ũrĩ icungwa rĩo rĩene thĩinĩ rĩrĩa infection yarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa prostate nĩyo tuga nĩyo prostatitis prostate ĩkanjia kũimba na yaimba nĩ ĩkoragwo na dalili cia kũimba iria nĩ ta ruo iria mũndũ agĩthiĩ bata mũnini akona gathakame kanini akĩrĩkia gũthuguma kana akĩanjia gũthuguma iria nĩ rĩmwe mũndũ kũigua nĩ aragĩa nyamũ iria twĩtaga fevers kana rugarĩ wa mwĩrĩ na njĩra ya ũhũthũ na gĩthũngũ tugaga hotness of the body mũndũ ena dalili icio na rĩmwe angĩkorwo ena kĩoro kĩnene kĩũmũ akanjia kũigua ruo agĩthiĩ bata mũnene no ruo araruigua na thĩinĩ na ndaraigua njĩra-inĩ ya kĩoro kĩnene icio nĩcio dalili cia mũrimũ wa prostatitis nĩ tuga nĩ irehagwo nĩ infections iria citiganĩte UTIs na STIs na no irehwo nĩ chemicals no irehwo rĩrĩa mũndũ ekwo procedure ta rĩngĩ nĩ ekĩrwo catheter ĩyo yathia irritate mũthiori na mũthiori waimba prostatitis tũngĩhota kũmenya atĩa mũndũ ena prostatitis number 1 he gĩthimi twĩkaga maita maingĩ mũno twĩtaga full hemogram gĩgatuonia atĩ mũndũ ũcio ena infection number 2 no tũhũre mbica twahũra mbica ta ya ultrasound nĩ tuonagia mũndũ ũcio ena wĩimbo wa prostate na rĩmwe nĩ ũgũkora wĩimbo ũyũ ũrekĩka nginya he mũndũ mũnini kana mũndũ mũkũrũ na wĩimbo ũyũ ndũratwarana na mawĩimbo marĩa tugaga nĩ ma prostate enlargement kana nĩ ma prostate cancer nĩ gũkora rĩmwe ona nginya wĩna indo twĩtaga abscess nĩ rĩrĩa prostate yagĩa mahira na thĩinĩ mahira mau magaform tũmĩhuko tũigana ũna rĩu tũmĩhuko tũu twatuana rĩu ĩyo nĩyo tũmenyaga mũndũ ũcio ena mũrimũ wa prostatitis ĩrigitagwo atĩa prostatitis ĩrigitagwo angĩkorwo mũndũ ena abscess kana ena mahira thĩinĩ wa prostate he procedure twĩkaga tũkaruta mahira mau tũciĩtaga ultrasound guided prostate incisions tũkaruta mahira mau na tũkamahe ndawa nĩ wega tũririkanie mũthikĩrĩria atĩ ũrigiti wa prostatitis ũrikwaga antibiotics cia ihinda inene ndũngĩrigitwo prostatitis thikũ 5 ũrikwaga antibiotics nginya makĩria ya thikũ 28 na nĩ ũndũ antibiotics nĩ cikoragwo na ihinda iritũ kũhota kũpenetrate thĩinĩ wa mũthiori so ngwĩciria tipe ũmũthĩ wa mbui nĩtwahutĩrĩria ũhoro wa prostatitis nĩguo ngatho cia mwanya ndagĩtarĩ asanti ũngĩaga gũtũgaĩra ũgĩ ũcio tũtingĩinũka naguo na mũthikĩrĩria Inooro FM ndangĩohĩga gũkĩra ira na nĩtũmĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩkĩ nĩ kĩrathimo magacokeria mwathani ngatho kwa heri niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inooro FM rĩu rĩ maũndũ mamwe rĩ maragio tarĩ maũndũ maitherũ no andũ aitũ aingĩ nĩ moneire thĩna Nairobi ĩno nĩguo tondũ wa andũ arĩa makoragwo wĩra wao nĩ kũgetha kũrĩa matahandĩte andũ arĩa wĩra wao mũnene nĩ kũrĩa thithino ya Kenya nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ investment icio cia greenhouses nĩ ciĩrĩgĩte gũkorwo cianĩrĩirwo TV-inĩ mũno na to ũguo tu orona ithuĩ rĩ andũ arĩa makĩrĩkanaga atĩ makĩrĩ na igweta no tũhũthagĩrwo nĩ kambuni icio gũkorwo tũgĩthiĩ kwendia either mĩgũnda ĩyo tũgĩthiĩ gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire ngwĩciria ũrĩa gwĩkaga rĩ nĩ tondũ o mũndũ akoragwo ta rĩu twĩ thukuru twathomaga ũhoro wa marketing na sales rĩ nĩ wethaga kĩndũ gĩkũ influence mũgũri nĩgetha atuĩke nĩ atuĩka attracted kũrĩa andũ maiguaga tu Jeff Kuria makamwĩhoka igana kwa igana matangĩ doubt matangĩ question kwĩ mũndũ wĩiguaga Nyox akamenya niĩ handũ hothe Nyox arĩrĩ niĩ nĩ ngwenda gũkorwo ndĩho nĩ tondũ Nyox ndarĩ hĩndĩ angĩtũhenia wa mũrwa ndĩ mwene wa kanitha itũ koguo there is believability ũyũ mwene mĩgũnda ona ndoĩkaine mũndũ ũrĩa ũroneka mbica-inĩ nĩkĩo wonaga wakorwo nĩ andũ aini amemerekia athaki a mĩthako ya ngerekano athaki a mĩbira nĩ mahũthagĩrwo na to Kenya nĩ thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ tondũ nĩkĩo metagwo influencers andũ mena igweta meko influence believability na nĩgetha magucĩrĩrie andũ koguo rĩu we wambia kambuni yaku rĩ ũkamenya we ona ndũkoneka
kira gikoneka ni nyokabi tondu nyokabi ni oikaine na andu ni mekumwitikia na ni mekwenda mona nyokabi augo nduri ni gukuguciririo ginya irio ginya ki tugacoka riu tugagiuka huo gutwiraga tugathie tukaheo wira ona ithwe nyokabi tukiaragia wa mwega ta wa mũru ona ithwe tukiaragia twina wĩigĩrĩrĩki mũndũ wothe wĩtaga mumemerekia muini mutangazaji mũndũ wothe wĩna igweta handũ rĩ nĩ wagĩrĩrwo oro nawe wambe wĩyũrie ciũria basic kambuni ĩyo ũrarutĩra wĩra rĩ ĩhana atĩa nĩkĩ tondũ twaya gwĩkora tũraikia andũ mwaki-inĩ onawe hihi ũtekũmenya onawe ũkagũthĩrwo ho na rĩu rĩ thirikari nĩ kwenda oguo nĩ kwendaga gũthomera Kenya be gucokia wauga ha wĩigĩrĩrĩki ngwĩrora gwĩkaga kuria witũ rehe karamu gaka ngũcorera ithabu ũrĩa gwĩkaga rĩ gũtirĩ kambuni ati yambagia tiga riu taicio wakorwo ni taicio makorwo makimenya end game ni kurari taru mundu wa kwendia migunda ambagia in a very genuine way uria ikaga guku gatagati-ini gukinyaga handu kuria ukoroku ugakira wa ene kambuni taru he imwe tutegutinda tukianirira haha na ni twamianireire muno amwe itu nginya twari kuo thiini na ni yambitie wega muno neka deliver nginya promises thiini wa hinda riri ria mbere ugacoka ni tariri nonire mwanake uri urendagia ngari agatuika pio ni genuine ni ekwendagia akinya handu ru akaigwa maica make ni ekwenda gutengerera ni ekwenda show off igatuika maica mau maiguru kure iguru ri na nikio kuona thuri ta wa ciuri mari ofara magithie tondu matire ona uhoro wa gutengerania na utwerwo ati mundu ni aikare na maica make haria mari utekwenda gutinda ukioneka riu koguo wewetwo wewe wira niguo wewe na igweta ona we nduri nginya rent we uretirwo kawira kau riu koguo riria wetirwo we ndutengeraga ati kwambia gwika ati uthuthuria uthiaga ukaruta kawira kau na riu ngwiciria kira twago ni kuga ni ati uyu ti murugamo wakwa ni kwanirithia ndiranirithia indo ni tondu aindo aitu mane maiyetwo acoco aitu migunda tondu maiguaga ni cia ni ragatwo na ti hindi kwambia kwanja mugi kuyu na tiri ta tuthomera ringi ati wauga ni kambuni iriku ire ikoretwo macie mwari-ini wa mbere tugaciitikia tugacianirithia kambuni ya mbere itagwo Mahiga Homes tongoragio ni Patrick Mushoki ati ainukire na ciringi milioni 110 na nginya umuthi tabarĩra icio itirĩ ciathiĩ na mbere kambuni yake ĩtagwo Wilston Homes na mwene kambuni ĩno ĩtagwo Egidio Kinyanjui atũraga kũrĩa kwa Banda Homes ata bacokera hau rĩu ũcio Banda Home kwari na drama kana gũtiarĩ kwari na mbeca ciorire cia Kenya bilioni 5 ate bilioni 5 ciothire na 5 billion agethama Banda agĩũka akĩrebrand akĩgĩa na kambuni yake ĩtagwo Wilson Homes kuma hau Peter Nyaga Managing Director Certified Homes no nake ari murugamiriri munene wa kambuni ya Mahiga Homes Limited Nyaga ni ndikwenda kuga ni twaine andũ othe tũmoĩ turajua hawa watu wote turawajua ndio marafiki yetu no ni ndamaka muno tathikiriria ari mundu mwe wa wendeirio nyumba ciringi milioni 6.9 6.9 million akiamba akiriha igiri ni iria murihaga pole pole agitigia 4 athie kuriria kai mugunda urathoma uri akirwo riu mugunda ni hari na problem akiuga wende kwenda mugunda ucio akirwo ne gucokerio mbeca riu iria deposit ya milioni 2 acokerio ciringi 400 kuma hindi o thimu itioyagwo haya ni ciathire ni wacokire guthie igoti-ini agithie igoti-ini ruiro na akiigithia na cira kou na cira wa Wilston Homes hena ungi wina cira wa Mahiga Homes hena ungi wa certified na mundu wa certified arauga mundu agekaga due diligence tondu we ngoja kidogo ari kambuni ingi itagwo Val Real Estate oro nayo ri ni andagiria andu nyamu cietagwo apartments ciaguragwo milioni 12 nginya umuthi uyu itire ciarika na ni andu ni marihite haya tathikiriria chairman wa Resa chairman James Kenyua Kenyua of the shoes arauga atiriri niwe chairman na office cia odara tutira kina kia office nĩ ngwĩtĩkania na inyuĩ atĩ kwĩna thĩna thĩinĩ wa industry na andũ aingĩ matikoragwo makĩaria ũhoro wa ma nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ twamũkĩrĩte kuma gũkũ Kenya na nja wa bũrũri na nĩ tũkoretwo tũrutĩte kambuni imwe thĩinĩ wa association itũ no tũrĩa thirikari ĩrekire maũndũ megiĩ ciũthi cia kamarĩ kũrũgamia andũ arĩa meigweta gũtangathaga rĩ ona maũndũ ma mĩgũnda ndithiraga ni marũmbũiyo na njĩra njega
nä kä nyua å raria å guo niwe mwike nä mamucagårire Eresa, kũrĩa kwa Resa. na rä u njå ria atä rä rä kuria witå andå aya maiyätwo maå ndå mao tondå reke ngwä re ma nä getha ta rä u må Kenya ma athi aigithie tå mirioni twake twä rä tå tatå tå thiaga in the hope na ndakora ngwiciria Kenya nä tå ragä te iroto nyingä må no nä kå rikana na manyå marä a mangä twendeirio mä gå nda na gå kå maracå kä rä kå momoro mothe nä thirikari må ndå wakä te å geciria nä wakinya må ico wä na rå rwa Equity wä na rå anga rwakå wä na marå woete nä kä o andå aitå maragä na mathä na ma meciria na marå rå mekuo maingä må no kuria we wa thå kå mama wä imä te kuria andå arä a angä tå kä rara ndaci tå kä nyuaga njohi cia goro kuria mama å rahihinyana na coya å kanyua coya å kanyua coya gathuri wä ime nä getha atä å thondeke må tå rä re wake kuria mama ũgacoka ũgatuĩka one day atĩ nyũmba ĩyo kana mũndũ ũrĩa wehokeire ma akũmomora kuria agũcokia makinya 200 niĩ na mũhĩa tũkaroranaga tũkaugaga atĩ citũ nĩ ithuĩ twanyuire na tũkĩrĩa na ikeno na gũkũ bara we ima we hingama warega nginya gwĩkĩra gakuo kega kuria nĩgetha atĩ rũciũ rwaku rwagĩrĩre thirikari ĩgoka na nĩyo yaheanĩte marũa nĩyo yaheanaga nginyagia approvals nginya plani no nginya iheanwo ĩgacoka ĩgatuĩka nĩ rauga nĩ kũmomora nyũmba ndĩku na ĩgaikara mĩaka 5 kamarĩku anyway kũratuĩka rĩu nĩ mĩaka 6 na nĩ ũkũririkana na kũrĩa Gatũndũ rĩ kwarĩ na project ĩngĩ yarũgamire ũgĩtuĩka gũthiĩ gwakwo icagi mwena ũcio anyway nĩ bũrũri witũ wa Kenya reke tũthi na mbere na kũririkana nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 9 mathako Inooro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inooro FM tutware kwa View Travel nigetha andũ mahote gũkorwo magĩbanga mweri ũyũ ũngĩ ũroka wa 7 ona wa 8 ona ndũrĩa marenda gũkorwo magĩthiĩ holiday mweri-inĩ wa December megũthiĩ atĩa na View Travel ithuĩ tũrakwĩra View Travel nĩ njĩra hũthũ mũno ĩkũhũthĩirie maũndũ we ũgatuĩka atĩ ũrĩa ũkũbatara gwĩka no kwĩbanga woe thimũ ĩno ũmĩkĩre thimũ-inĩ yaku 0703254254 tũrauga nĩ 0703254254 woya yake woya nĩ tondũ tarĩu wakorwo nĩ ũkwenda kuma gũkũ thiĩ Mombatha ũthiĩ nja wa bũrũri ũkwenda gũthiĩ holiday kũ no matwaraga andũ nginya rĩrĩa tũrathiĩ kũrĩa mwena wa China wakorwo kwĩna igomano na igatuĩka nĩ irakũritũhĩra magagũteithĩrĩria thĩinĩ wa Star kana logistics ciaku ciothe nĩ ngari nĩ ndege nĩ mũgithi ũkwenda gũthiĩ atĩa rĩu View Travel kana nĩ kũrĩa we ũrenda gũthiĩ Mombasa rĩu reke twambe tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ ta thikarĩria ũrenda gũthiĩ Pride in Flamingo rĩu gũkũ maũndũ mothe me marore rĩu kũrabatara 30 vai only nĩkĩo tũrenda gũkwĩra Jacaranda Indian Ocean ona kuo no ũgũtwarwo Pride in Flamingo nĩ ũkwenda gũthiĩ Travelers Beach Mombasa Diani Lilliford gũkũ guothe ũgĩhota gũthiĩ na View Travel nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 6 peke yake
haya nä thaa igä itigarä tie ndagä igä må thikä rä ria wa Inoro FM ona nä wandirikania ona nä ndä o må ringe nä ndagå ririkana waringire rä harä a hetagwo Juja Farm Mayan kwa kanjira mundu ndaturaga Nairobi agukumaga uguo ucio ni anko mwega hena mundu rendia kuria gwitu ni kuri kambuni ngetagwo Ngari Ngutia something ndirarikana ritwa riu ngai gucia ngai ari wa gikuyu mundu tondu ni atoithitie tugatiwikania matiro ngirwo na ni tene kwari kindu 2010 there about he mutumia wetagwo Njoki tugigicemania Gikuyu uria urauma atia aumaga this match tugithi tukiona mugunda na gigicaina hindi o kwanja ndurahutika we mwanake munini we na ngundu eu ringi kineana ngikiuga ri no muthenya ta imagine ona ta ho hanini tu nigetha hote gucokaniria tubeca tutu woete inde rigana atia mamenya hindo ndarehagwo mbia cigara ndarehagwo ici imai riu menye sevete hakuhe mieri igana sevete mieri iyo 5 alright so ngiuga Saturday mweri nĩ ngwĩta mathĩ tuthiaga kĩhoere okay agatherithie kä agicoka gä ngath ithuĩ kwanja twĩtaga aciari aitũ tũgĩkora gĩkĩirige nyamũ ici anyuĩrĩire maĩ hau nginya mathĩ akarigwo wairigire rĩ nginya ũkarigwo wĩirigire rĩ we irigĩtwo gĩothe kĩirigĩtwo gĩothe ĩgata ikobi gĩkairigwo mũndũ ũcio agĩtwĩra atĩrĩ kwanja nĩ mbũri arĩithagia mbũri igĩrĩ hau akorwo nĩ wagũrire gĩkĩ rĩ we nĩ wagũthirwo kira mathĩ tamba ũingĩre harĩa ngari-inĩ na mbenderie na mũndũ ũyũ rĩu ndathire ngĩra mathĩ atĩrĩ hĩ andũ acio rĩ nĩ kũhĩtithia mahĩtithania nĩ kũhĩtia rĩrahĩtia harĩa ndagũrĩte imagine urutĩte mamu wanyu atĩ akahoere kĩa no reke kwĩre ũhoro ũcio wĩruo ithuĩ nĩ twagũrĩte rĩrĩ haha ũguo haha Nairobi West nona hau kambuni hau hau ũguo kamusi no mareke ngwĩre no ngai wa gĩkũyũ ma ngai wa reke tuoe kanya gaka twambe tũcokerie ngai wa gĩkũyũ na mũmbi tondũ ngai matirũka marĩa tũtirũkĩte ngai na no tũnyitagĩrĩra ngai biacara citũ ihĩaga moga tũcokie ũgatũrũgamia ngai nyũmba citũ imomokete ngai no kanyitĩrĩra gĩkũyũ ona korwo gĩkũyũ kĩarĩ gĩa gũkua ngoroma gũtirĩ mũndũ ũngĩtũra gĩkaga ũndũ ngai nĩ ithuĩ tũiyĩte makambuni marĩa maingĩ mũno na tũgatuĩka tũgĩthiĩte tũkahobanĩrio tũgaka tũkamomora mwathani wa gĩkũyũ niĩ ndakwĩra atĩrĩ rĩu we ũrauga ũhoro niĩ ndakwĩra ũhoro wa testimony yakwa mwenyewe na mũthenya ũrĩa gũkorwo na testimony record ngathiĩ kũrũgama hau njuge ũhoro wa kambuni ĩyo ũrĩa yanjĩkire ithuĩ twagũrĩte nginya mũzee tũkagwĩra foia switi ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ arutani kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yao ya nati rĩu maretia thirikari nyongerera mĩcara ya gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana mũnini wa mwandĩki mũnene Hesbon Otieno oigĩte marenda nyongerera ĩyo yambĩrĩrie gũkinyanĩrio mwaka mwerũ wa kĩgĩna wa 2025 2026 na ũrĩa ũkambĩrĩria tarĩki 1 mweri ũngĩ ũroka wa mũgwanja. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri wa arutwo hamwe na arutani icigo-inĩ iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ ciĩko cia wĩkinaĩ ta kũrĩa mwena wa Kerio Valley. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ aratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ.
hakuna, inakuja kidogo kidogo, badala ya kuja 50, 30 na 20%, muhula wa kwanza, muhula wa pili, muhula wa tatu inakuja kama tone ya maji. 60% salary increment, 30% kwa allowances zote ambazo walimu wanastahili kupata. Niani ni akiama gya gutetera arimu bururi-ini KNUT makiaria muthenya wa ira gicigo-ini kia Umbunge kia Ndia makiuria thirikari gukorwo ikivingia kiraniro kiria makorirwo makiranira kia nyongerera ya misara toria makorirwo makiandikanirira ngirimiti retanyete gukorwo igithira muthini wa mweri uyu. Walimu wakipata nyongeza katika mishahara yao ya 60% itakuwa mzuri. Sawa, asilimia ngapi? 60. Huyu ni munini wa mwandiki munene wa kiama gya KNUT bururi-ini niwe Esbon Otieno. Hiyo ndio tunaitisha kutoka kwa mwajiri. Tunajua hiyo proposal imeenda kwa Salaries and Remuneration Commission, na tunaambia hiyo commission wafanye hala ili inapofika June mwisho tuwe tumekamilisha hiyo mambo ya CBA. Katika allowances zote ambazo ziko katika salaries ya mwalimu, tunasema hizo allowances zote ziongezwe at 30%. Kiama gya gutetera arimu ni gicokete gathingata thirikari itigakorwo ikiingirira mbeca cia njoverera kuri arimu. Hardship ambaye serikali inajaribu kukatiza sehemu zingine, tunasema waguze hardship allowance, wataona walimu wakijitokeza kutetea wenzao ambao wanaenjoy hardship allowance. Nake munini wa mbere wa muikariri gitu wa kiama gya KNUT bururi-ini niwe Joseph Rangat ni arakorirwo akiuria thirikari gukorwo igitenga mbeca cia rutani na bajeti ino guku agicaka ya kurumirira wagi wa ugitiri no ruthiite na mbere kuonekana mwena wa Rift Valley mararagia thiini wa kanitha wa ACK St Stephen mwena wa Kiandangai gicigo-ini kia Umbunge kia Ndia bende ya mathiko mwere wari mwandiki mukaru wa kiama gya KNUT kaunti ya Kirinyaga niwe Harrison Mureithi Gicira no arakorirwo agithiko kwa muci itura-ini ria Kianjanga gicigo-ini kia Umbunge kia Ndia. Hivi sasa tunajua wabunge wanafanya hii budget hii wabunge waweke pesa ya kutosha. Tunaambia serikali wacheni mchezo na watoto wetu nchini Kenya, wapewe pesa ili masomo iendelee. Tunasikia kuna mambo ya insecurity inakuza mpaka walimu. Kwanza huko Rift Valley mahali ninatoka, tunataka kuambia serikali hiyo mambo waangalie. Hata wameweka siku hizi mtu ambaye anaitwa Murkomen ambaye anasimamia, na mlisikia kuna father ambaye aliwawa juzi. Sasa hiyo ni namna gani? Na anatoka huko, walimu hata shule saa hii imekwama. Ngiribotri no FM kuma thiini wa gicigo kia Umbunge kia Ndia kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 100 kũrĩa wodi-inĩ ya Karau Nyandarua nĩ magunĩkĩte na gĩthomo gĩa kothi ngũrani cia wĩra wa moko nĩ mũbango ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti na itanya rĩa kũhotithia mbeũ njĩthĩ kũgĩa na ũtaaramu wa kwambĩrĩria kana kwandĩkwo mawĩra. Simon Igure nĩ arahinyia riboti ĩno. Kũhĩtũkĩra wabici ya MCA wa Karau Daniel Gitau, mbeũ njĩthĩ 100 nĩo magunĩkĩte na mĩeke ya gũthomera kothi citiganĩte cia moko thutha wa kũhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Na tũmoete Karau ng'ima na hatirĩ handũ tũtoyanĩte, na nĩ twatigire ayuthi aitũ aingĩ mũno me icagi marendaga aya no anini nĩ kũringana na mbeca iria twarĩ nacio, na no tũgwĩkĩra next year. Gavana witũ anjĩrĩ tũgekĩra almost andũ 1000 tondũ nĩguo marenda, netha hĩndĩ wa neo certificate nĩũkũhota gũthiĩ gũcaria wĩra nayo. Ici nĩ ciana ciothe twacirehe gũkũ na cina willing kũruta wĩra ũcio. Akĩaria thutha wa kumagaria arutwo acio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Olkalao, Gitau orĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkũria o hamwe na kũhĩtana na ũnyihu wa mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Kuoguo we urauga gũtirĩ wĩra nĩ ũrarutĩka. Ithuĩ tũraugire ona part of mũbira nĩ tũkũmahe mathako macio, no mũndũ na skill yake agoka gũkũ akarutwo kothi ĩrĩa arenda gwĩkinyia hwainĩ agathi kuthaka mithako. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na kothi icio nĩ meranĩire kũhũthĩra ũgĩ ũrĩa mekwĩgwatĩra gwĩkũria na oho kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ angĩ gũthomera kothi cia moko. Nĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno marĩhĩirwo mũndũ rĩu kũrategemea na ĩrĩa mũndũ areka. Niĩ ndĩreka ya plumbing na ndĩrehoka ndarĩkia ngũthiĩ nyitane na acio angĩ mena kũu nja na gain some knowledge tuhote gwaka bũrũri witũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ja bũrũri ekwĩrwo erĩ a wĩkinaĩ nĩ moragĩtwo nĩ honge cia ũgitĩri mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda. Ndũmĩrĩri ya mbũtũ ya mbirarũ ĩroiga erĩ acio marathugundaga gũtuthũra nduthũki igongona-inĩ rĩa etĩkia kanitha wa Gathoreki arĩa maratũnganĩte
kuririkana arunao haria makuire ni undu wa witikio mwaria wa mbirarũ Chris Magezi oigite umwe wa ikuirwo acio ni mutumia na arethaite na bomu arendaga kuhithukira kanitha wa Gathoreki itũra-inĩ rĩa Riri rĩa Munyonyo. Kurerikana ekuirwo acio eri ni makuruhanĩtio na gikundi kimwe gĩa itoi cia wĩkinaĩ na ũtuĩria no ũrathiĩ na mbere. Riboti yetu hingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na manemo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Seneta wa Kirinyaga James Kamau Mũrango nĩ okĩrire thirikari akiuga ina njama ya kũigithia thathaitĩ ya iria ya Kirinyaga nĩyo Crema Slopes Dairy. Mũrango nĩaugĩte thutha wa thathaitĩ ĩno gwĩkĩranĩra ngirimiti na UKCC mweri wa ĩtano mwaka ũyũ atĩ marĩ magũragĩra iria rita 45,000 oro mũthenya na rĩu macokete makamera marĩ moyagĩra rita 25,000 oro mũthenya. Capacity ya Crema Slopes nĩ irita 75,000 cia iria. Ũguo nĩ kuga ona iria rĩa mĩthenya rĩtengĩkĩka. Ũguo nĩ kuga matuĩte atĩrĩrĩ kuma rĩu marugire nĩ matini iria na sentence ĩmwe. Mũrĩmi wa Kirinyaga wa iria wothe atwaraga Kĩrĩma egũcoka rĩu gũtaga milioni 2 o mũthenya nĩ ũndũ KCC o tũkĩrawo nĩ president atĩ iria rĩu rĩragũrwo ciringi 50 gũtĩ iria rĩratigio. Ndĩrakĩũria atĩrĩ kaĩ tũgakĩrwo marĩ ta rĩu finance bill ĩrĩa ĩkuo na gĩkeno ĩrabecia iria cia ng'ombe bei na nĩcio mekĩrĩte finance bill-inĩ. No bandũ be iria rĩ bei bei rĩ nĩ kũrĩ irenda kũgũithio bei. Nĩ kũrĩ waigua irio cia ng'ombe ikabeica bei no iria the final product iria nĩ kũrĩ ragwa bei. Akĩrĩ mũthenya wa ira mwena wa Gĩcũgũ Mũrango nĩaugĩte thirikari na mũbango wa kũnyamaria arĩmi a Kirinyaga kwambĩrĩria thathaitĩ ya mũcere. Arĩmi a mũgũka na rĩu kuga marĩgũragĩra mũrĩmi wa kahũa ĩmwe kwa ĩmwe. Ngorono ya Wonjoria. Thirikari nĩ yugĩte nĩ kũhũra njeki ũrĩmi na thoko ya mahũa na matunda bũrũri-inĩ na njĩra ya gũikũrũkia thogora wa ũkinyanĩria na kwararamia iharo cia ndege kũrĩa mĩrigo ĩyo ĩkuagĩrwo. Akĩrĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa kĩmabũrũri kĩa mahũa na matunda nĩkĩo International Flower Trade Expo, minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte thirikari ĩramũrĩka kũnyihia mamwe ma magoti na kũgacĩrithia motungata ma ũkui wa magetha macio. One of the problems that these good people are complaining about is the charges and levies, and we have endeavored to start addressing some of these challenges. For example, on the policy issues regarding transportation and working with KCA to ensure that we have got more cargo space, not just in Kenya Airways. Even as we talk about investing in Kenya Airways, we also need to allow others to transport and invite others who can be able to do the job. Kagwe nĩ acokete akauga thirikari nĩ kũnyita mbaru mendekithia ma ntitemi kũgacĩrithia rũhonge rũu. And as a government, we are also engaging the EU and the kind of conditions and tariffs that are being put in the European market. One of the things that I would like to ask you, technology is what is going to make us continue to be leaders in this business. You know, we want to partner with you, not just in one area, not just in terms of tariffs and non-tariffs, but we want to partner with you even in production so that we can be able to be more useful. We are asking that you invest not just in the company, invest in the people. Ngorono ya Wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom nĩrĩkĩtie kũrugũria M-Pesa Sokoni Festivals kũrĩa megũkorwo magĩcerehũra mathogora ma indo ta electronics, fashion, mĩeke ya thabarĩ gatagatĩ ka indo ingĩ. Thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrĩa gĩgũkorwo kuo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ gĩa gũkũngũĩra mĩaka 18 kuma ũtungata wa gũtũma na kwamũkĩra mbeca kũhĩtũkĩra M-Pesa wambĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kĩrugũrĩirio mwena wa Mombatha kũrĩa megũkinyĩra nduka makĩria ma 150. Thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ atumia na onjoria nini nĩ mekwamũkĩra motaro mahũthĩri wa mbeca hamwe na ene nduka cia M-Pesa matugwo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa augĩte kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩkũrehe hamwe ene nduka gũcanjamũra andũ hamwe na mĩeke ya wonjoria. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
Gorono ya Wojoria. Uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App. Orore kuma Play Store kana App Store. Niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App. Ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia. Hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Thaigire ikahitukia wega ndagika 13 na mumatha thaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Dawa ya kunina minyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 no iheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru na nĩrutaga wĩra na ihenya na ĩninaga mĩnyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku dawa ya Force 1 ũmũthĩ wone ũgarũrũku. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ino ni app ya aruti wĩra a thirikari tani na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bas uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega. Turakunyita ugeni Wigo. Guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia Wigo. Ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda, uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya Wigo umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425. Wigo, let's go. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ino ni app ya aruti wĩra a thirikari tani na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bas uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega. Turakunyita ugeni Wigo. Guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia Wigo. Ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia
maundu maya urahĩtũkio na iyo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. nĩ thaa igĩrĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 18. reke tũcokererie na nĩtũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nyokabi andũ nĩ mambĩrĩria gũtũma message, andũ nĩ agũthange. No nginya ratwira atiriri mutituhoya uhoro mutitwire tutume ndũmĩrĩri hau ngwani ndũmĩrĩri ndatumirwo withomere tondu ndire na uma wa rugano ruu atiriri kai andũ itu magĩtuĩkire makĩiyagwo Ngai. By the way tuturaga no gwetha tukoragwo tũgĩetha wagĩrĩru kuria witũ ndũ gwetwo njega OCPD Karen rĩ ngwĩciria tũkoragwo tũgĩetha wagĩrĩru ndagĩtarĩ na tũrera na ũrĩa Akenya Agĩkũyũ gitũ gĩtete gĩgĩetha ugakorwo nĩ waigithia ha in the hope nĩ ũkuona ciringi 5 igathiĩ nginya icio ciothe tukaga gũkua ngoro ningĩ tukawacoka he mũndũ ũngĩgũtarĩria aiyĩtwo maita 3 4 5 o akĩgeria gwetha ũkinyanĩru na ũgacĩru na imagine ici twethagwo wagĩrĩru uka invest in deals rĩu ndikwĩraga Jeff kwĩ mũndũ woete rũni bengi-inĩ rwa mũteng'eririe kĩrĩa ateng'eranagia nakĩo rĩndĩ nĩ gĩathire na nĩgĩo nĩ gũkorwo akĩrĩha rũni rũrĩa oete nĩgetha ateng'eri na kĩndũ gĩkĩ meciria maitũ megũcoka matuĩke atĩa me stable. It is so unfortunate ati reke njuge o gwetha wagĩrĩru ini ucio ri ni ukoraga andu ni maranyaririka muno twiragwo muturire uyu ri ni ukona dynamics nyingi muno. Dynamics ni mathina na mathina mau ni ukoraga ringi maracungiririo kana makarehwo ni andu na njira hite o mauga tondu ucio ni utunyani reke tute a spade ku ni gutunyana na riu ri muturire-ini ri in this world what goes around comes around na ni ngwira atiri ona andu ni mateaga indo nyingi muno na ndimahinyiririe na ndimere ndikumera pole no ndimere atiriri mundu ni wa mirumo maingi muno you lose to gain uguo ni guingi momiririe ndimere ati you lose to gain arafu ri maundu no nyende andu mamenye maundu maria mothe experiences ciothe ucemanagia nacio njega kana njuru cikoragwo ciwe kirathi ni githomo rathoma ni guthomo rathoma ati in the future undu ucio kana gacira kaundu kagera hau na ni ngwira andu atiriri ndimere tondu na ningirio human being ni wega ona ugika undu ri ikaga kindu gitaga due diligence tondu in fact andu aria tugaga ni aria orufio moka mahana araika na muthungu augire atiriri not everything that glitters is gold andu ingi ni mokaga meohanitie nginya na kanitha nyoks mundu ni urauga mwathani agocwo niwe muhonoku muno no at the end of the day ugakora ni uratunya andu ni ureka maundu me magigi na reke ndimwire gutire hindi ukauma thina we wika maundu mau mothe tarihite you shall pay na maithori kwanja kwiragwo maithori ni urogi utari mbugu andu acio uratunya kana ucio urahinyiriria tondu number 1 gutire undu uputaga mundu down ta lose in fact hana gikuo tugiko kihana gikuo na no nginya acakae na gucakae ni gukoragwo nginya na depression nikio tuiga atiriri andu acio ona ngitwiria andu othe matunyitwo ri ni mahinyirikite meciria na no nyende andu aria makuhiriria andu acio no mama support ata tugaga ni ufataraga support system ata personal level ungikoo ni we mundu tocio uruzite tondu kuruza kiruzite ri mu support any way you can na maundu ni mekwagirira tarutara mundu we diaspora abire agitumira andu ao mbeca mamwakire nyumba makiria mbia akiuga riu ri nda keru ni ndi ethere acoke athie ethe migunda teo kana nyumba ta icio aguthwo kuria kungerathi riu andu tacio nao mundu angiambiriria ku riu ri eke njuge it is so disappointing and frustrating kuri mundu tocio tonduga ni tagiku no wa lose na hindi ciothe wana lose no nginya ucakae no ni ngwenda hinyiriria andu ndimere atiriri tondu
mundu hana rumonaga kanyoka kauga ki ona kamukwa kora ukora ni gwenda ino ikoro a lesson nginya ithui ona ithui turathoma tondu nduri by the way you are not immune that is true rocio wa utagwikora ukora niwe reke tuage maundu maya serious ithui ni twathoma na githomo kiaya ati ti andu othe akwihokeka na ti andu othe ungihokera nginya especially ni njugaga angikorwo gwi kindu utabati kwihokera mundu ni monetary kindu giothe monetary kindu giothe kira mbeca ciaku na gwiciria ona direction niyo ri rwano ruru rwatekire guci andu ni rwahingura andu ingi maitho muno tondu ona toko tha ici reke indimwire kwi andu ringi maraigirira okuo na matiramenya no ru exposure no irhetwo ha gatheti-ini ri ni kuhotithia andu ingi muno mambe meke ati mamenye uhoro wa ma and the truth will set everybody free. Anyway, karibu sana. Asante. Twina Jane Kiruthi kuma kuria gugwitwo Keno Hospital. Na andu moragia hihi we ndagitari wa maundu mariku ndwi ni wega mundu agitamburukie niguo nigetha makamenya riu ri Jeff tukiambiriria direct ino ria twambiririe like 3 weeks ago ni ndaugire ni God advocate kana mutaramu wake maundu megie meciria ngathomera ngathie cukuru na no ndirathoma turaugire tondu topic ni ya personal development kwikuria we mwene kwitwara na mbere no ndireongerera ugi undu wigie mirimu ya meciria ugima mwega wa meciria na maundu mau mothe ma meciria ri tuhitukagira kana tuikaraga tugi socialize na maundu mara mothe tuhitukagira koguo ni ngoragwo ndi psychologist psychologist ni mental health practitioner mundu wothe utritaga aka assess tuga ni assessment na ku manage na he kindu tutaga referral angikorwo he murwaru ucio to thina wa meciria naguo ri ngoragwo hana ta day bridge ya kumunyitithania nginya na any other professional thini wa medical field niguo ateithike koguo ri mungijita ndagitari wa meciria ndi sawa karibu sana twacokia ngatho hindi ringi twari haha ri ni twaririe uhoro wigie arata watwiraga thini wa personal development no nginya wambe ucenjie arata niki ugikaraga na arata o aria muraturaga nao ri uturaga oro hau nduri hindi ugakura uguo wacenjia arata aku ri ugacenjia hi arata mekirathi kiiga iguru gukira nigetha magu challenge no ndugikorwo ati we riu niwe murata uria musome soria mnoma thini wa sako ya arataku hau ne gwicene hare hete githina tondu ni ho ngwicia twatirihire na humuthi ni ho tukwerera ni thank you muno Jeff na before tuigirire ndumiririo jitikiria tu odagika imwe nyambe heane ndumiriri ya macakaya kuri fraternity othe ya Murang'a County ni tondu ni twatigirwo ni one of our colleagues nurse etagwo Michael giceni wa maitha kuma kahiga-ini Nyeri na arahurukio muthenya wa umuthi na nyenderie all my colleagues aria marathi kuhurukia Mike thabari njega magithi kahiga-ini Nyeri na Mike arohuruka uhoro reke njuge ni nurse urari mwega muno wa mundurume na ni turithanĩtie nake wira na ngona uria nginya hindi arutaga kwa twana newborn unit na ni mundu urari mwega muno na reke tuge ni tuorwo ni mundu wa bata no riu ri tutingiuria ngai ciuria nyingi twiragwo atiriri o mundu wothe ni ari expiry date yake ni irakinyire ithu tutuye tuka exit ri no riu reke tutina mbere na wira uria ngai atuhete now when it comes to friendship ni njugaga atiriri ni no nyende kwira andu angikorwo he kindu kingithondeka kana githukie muturire waku ni kiugo urata na urata ri urata wambagiriria tene na ukiambiriria tene tugaga atiriri ni ukiraga ikiro nyingi muno kuma riria wari munini riria wari primary school ukigia arata mugitigana nao ugithie high school ukigia arata ugitigana nao ukigimara ugithi college ukigia arata ugitigana nao when rigi angeni masetrete nginya micini makagia arata magatigana nao na riu tukeri uhoro wa personal development gumera atiriri nyonia ni nyox no gwire nyonia murata waku na amenye ruciu rwaku rugakorwo ruhana atia ni tondu maita maingi
ona andu aria onaga makikuhingica muturire-ini ni arata taru arata nio makome bridge ginya kuri destiny yaku na it is so unfortunate ni ukoraga ginya arata acio no kuge opportunity ungiteithika no matinge gweta ginya ritwa riaku nikio twiragwo atiriri rimwe ni ufataraga tondu tugaga twi religious kana tugaga twi Christians turi andu metikitie ngai tikitie ni wega ukahoyaga ginya kindu tetaga discernment roho wa guthitukania murata na mundu rotari murata wakwa na no nyende matariria atiriri ni ubati gu categorize arata aku na arata aku ri makona categories ikiro ithatu na ni thengio Nyox tondu giko giokire ndi wega ni twi nawe hakwa tumabange yes he andu aria twitaga constituent acio ni andu tukaga ni arata metagwo guo constituent ni arata riri mukoragwo goal yanyu ni imwe ringi tuge kenyingire ina political arena tondu ringi yo niyo riu tungihota gutariria andu ma understand kwi hindi mungikorwo riri murata uria mwina interest imwe na mugwika undu niguo muhingie kana mu achieve kindu no uhoro ucio wakinyanira ri mukahugukanira kana urata wanyu ugathira nio metaga constituent na matikaraga muno miturire-ini itu na in fact it is the best example ni politicians aitwa guku bururi-ini tondu matikaragia ndogo muno yes na uyo ni ugwiciria ni convenient ya hindi yo twi hau kihuko ni ugathira na twa achieve kira tukwendaga ri urata ucio ugathira number 2 kwera metagwo comrade gwiciria ni comrade power yes comrade ri ni andu aria wihokete atiriri turathie direction ino ati taru uguo murarutania wira na uria ri na Jeffrey riu haha no mwage kutigana muno tondu ndu uria murarutania uhanaine koguo na ni muramenyanirira you are watching each other's back ona mutikau ni njo mutingienda mundu guka hane tari threat ya hagaria niguo taru ni ndirathirutha na ndirenda arehe mundu haha kana wagoco it happened ni turangad territory yo itu uyo ni otuga comrade na mostly ni oneka ginya andu riria marathoma taru na university kirathi kiria ru ni thaici ndiri twaine biu ginya tura supportana no muthenya wa graduation ndirakwira na ndumenyaga mundu ari wako that is true maumano no hindi o mwathomaga ri ginya you are watching each other's back muthia bara mwi hamwe yes na ugakora riri in fact ginya ona ungeigua mundu ni arenda gwika Jeff kaundu you be number 1 to protect him yes ni tondu riri uyo ni comrade no ucio ni urata that is another category na riu iria ya muico ngugite ni ithatu iria twita confidence uyu ni mundu uria Nyox ukwendete na gutire kindu arenda they love you unconditionally mundu utegugutwira cira na ndiu kana Jeff ni comrade tondu mundu Ndi confident yaku twanekane tondu uthia ugakora riri uthia ugakora mundu confident ri ati ona ndukuigua thina ona kumwira maundu ringi undu uri uragutanga maundu maria personal maundu maria yani ni mundu kui higo ciaku kumenya higo tuganiriri higo niyo the vital organ iko hithite muno thiini wa mwiri riu hau niho onaga ni aramenya maundu maku mothe ni arakinya ni ahota guconnect nawe emotionally ati mundu ucio ni oka na umuthi uri araria uyu mundu ndari sawa mundu arairia kirira mundu uyu ethi ndiu niki kiratuma Nyox atheke ukakora mundu ucio ri ati mundu ucio ni mundu uria ona ungimwira undu uhana atia either mwega kana mundu ndegukujudge na ndegukwanika tondu ru ningi reke ngwire thiku ici andu akwihokeka ni magire tondu no uthi kwira andu ndeto ciaku ugakora nio moete kimero na weciragia ni confident uguo iyo niyo category iria tukaga wabiorore muno ni undu riria urenda kuongerera kana kwagirithia future yaku kana muturire tugaga ni personal development ukamenyaga mundu tauo no ingithie njire Nyox ungithiwire murata waku ucio confident ati urenda gucoka cukuru ginya mundu ucio ni una ni aragwethi urenda guthoma ku wina ni wina mbeca cia kuigana wibangite atia
andu tacio nio utuga nio the best mundu uria ungigo support ki na akaenda kumenyaga muno riri ni hangi guteithiriria tondu andu ingi maugaga atiriri in fact ona njira iria njega ya kumenya hindi ureyongerera ugi kana ugika personal development mundu ucio na no mwire kaundu urenda gwika akuria atiriri nauma ni ukuhota na riu mari ni urona kaundu ucio kwagirira in fact andu acio tuga they are so negative andu makoragwo mahana riri maukaga na negative energy yani undu uria in fact ura expect no menya manyox arageririe maragwa ni wikite ni umenyete ogu na niguo mau haigitwo hardware nyingi urenda kuiga thimiti hau na ni urona uria nginya andu na kuma kirikitie gwaka urenda guthoma na niguo nginya andu graduate ingi megugo matari mawira mundu wa kuraga ngoro but in a sweet way agituaga ni concern tonture wa gukwira atiriri we na ndire kundu ngethie tondu wakone jeve kujate we uguo niguo wona ari wega na iguo magithomo kiageire goro nikiona aciana cirathoma itire wira itire mawira nuona uguo ni mundu riri ni mundu unotangenda umukire in fact ni ugire kindu kiega muno nyops andu acio aingi aria makoragwo miturire-ini aria matangenda makire in fact murata waku uria mwega uria ungihota ginya gukuongerera tugaga muturire-ini waku riri urenda kwikuria ni mundu uria ginya utuika akuragia atiriri ni wibangite niguo kohe handu angenda gukuongerera akuongerere aya bas tobe tuikiri hanini twina Jane Kirothi turari horo wigie ugima mwega wa meciria mo mathaa guku kwa Inoro FM tukaririkanio ni kana guku kwa Inoro FM mathaa turarikanio ni Inoro FM no twende uhote gukorwo gikara wega na meciria maku makorwo makinyanĩire mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana Inoro ni station yakwa ya maisha nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ twacoka na tũraria horo wĩgiĩ arata na nĩ twerwo horo wa arata atatu mũrata wa mbere twerwo aretwo constituent ucio nĩ ũrĩa twarĩkanĩria haha kĩrĩa kĩratuhanĩtie gĩathira akaumĩra twaingĩra namba igĩrĩ comrade nĩ mũndũ wa kũrĩa mathukuru-inĩ kana mũndũ mwĩna common goal nake mwa graduate mũkorano confident uyu wa gatatu ni mundu ngira maundu maku ma thiri cia thini tuco twaku tuothe kuratuika ni atui ni mundu kwendagira maundu mega no ni twero kuri na andu angi oru muno ati wa mwira kaundu akagwikirira mihingo wa mwira kaundu akwira mihingo akenaga hindi iria uragwa reke tuthi na mbere ndagitari thank you muno Jeff na ni kwenda ndimeri atiriri hau ni kwenda andu macoke haria tukinyite tha ici na muturire haria tukinyitie ri tondu muturire ni ukinyite handu ni it has a lot of challenges ni kwenda aratari othe wina ori no nyende umaige category tariri na webange na ni kwenda thomithia andu mebange ukeyuragia atiriri murata uyu wakwa ri ni wa ndagika ithatu ndagika ithatu ni ta kuga atiriri ati mundu ucio ri ni tori uthia nduka kana haria thoko ugathi ukagura ucio ri ukamunengera kiria ekwendaga okorwo ni mbeca na yakuhe commodity ukainuka murata uyu wakwa ri ni wa mathaa matatu ucio ni mundu mwathirenge kanitha moikarania nake kanitha kana ringi okuria guothe mungiko mukinyitana kana grupu-ini mwacoka grupu yo yathira ri akainuka mundu agathi make kuria agitindaga uhoro ucio ngiri ni murata wakwa ni wa mathaa matatu riu ni ta inyu ugu ha mutindaga ha mukacu ringi mathaa mana kana matatu kana matano murata ucio wakwa ni wa mathaa matatu kana murata uyu wakwa ri tu extendaga kana ni mu extendaga ni twaririe na thimu ni tuthire micemanio ni tuthire magongona make ni okire makwa riu ni kwenda andu makategorize tondu riu hau niho andu mamikagira mistake tokorwo murata ucio winake ri afati gukorwo wa mathaa matatu kana afati gukorwo wa ndagika ithatu no weri ni tondu mundu ni akuhe attention ri ukona tari wa miaka iri tondu twiragwo
hathia we outgrow friendships urata ni uthio gathira ni njira mundu ndukanaigue uru tondu he mundu ukaga hau ena reason kana ena purpose na purpose iyo ya hingari mundu ucio akeherera koguo na arata in fact njiraga ni taru riria ndemenyire arata ari othe ndari nao aria marimeinite ni ona matingikinya 3 kuma riria ndemenyire na ni njemanetie na arata ingi muno amwe gacio ni colleagues amwe ni comrades amwe ni constituent nona ugo ni tugaga atiriri uratongegathi uthire ri wari wa ihinda riu riathirire niro riagirire na ndukanehure muno na ni kwenda andu nginya meuria atiriri urata uyu wakwa ri in fact nyonyende ono ugathimaga ugeikiragira githimi murata uyu wakwa anyongagirira value iriku tondu he mundu mungitinda nake nyoks masawa ukuinuka we mundu mwe munogu muno nginya hakiri ni tondu ni mundu uroka guku drain nginya energy yaku ni mundu uroka nginya gukuruta kiria uma nakyo thiini waku ni mundu uroka nginya maundu mari arakwira ri maratuma nginya we ucenjie emotionally ndikonaga ringi twiragwo no tinde na mundu utuike drained muno na ndikonaga atiriri ni wega hindi ciothe mundu uria mwatinda nake ri kana uria ureta muratari we urie ongagirira value iri kumuturire-ini waku tondu wamenya uguo ni ukuhota nginya kumakategorize niguo kamenyaga confident waku ni uriku na hindi ciothe njugaga nona mirimu mingi ya meciria tugaga therapy iria njega muno kana ya ku relieve stress na ihenya it is talking tumetaga talk therapy nayo ndurabatara professional urabatara murata na ne he andu nginyaga ngera atiriri tondu tukiri ni na Jeff nawe twi haria tuga ni reproductive age ni hindi ringi tureyarira miaka itu yo kuruini na nitucemanagia na challenges nyingi muno mundu wa muico bati guthi kuhe stress ni muciari eke tutige gukuithia aciari tu mathina mau mothe ate ni arata ni njugaga arata aku nio mabati gukorwo me number 1 support system nginya mundu ngithi uhinguke ngoro umwire mathina maku mothe tondu ru wathi kuhe muciari waku stress ekwambia kurwara agigwiciria tondu wi mwana waku Jeff njugi atiriri muturire-ini uyu ri turakura tono nginya tugikure ri ni tugubatara tumenyage muno andu aria matukoni na aria matukuhiriirie aria marongerera value na aria tugutwarana na uthabari-ini no tondu ona o hau gacagaca-ini ti andu othe matwendagira maundu mega taru ndanona na ndiu kana wari bururi uriku kana ni ndiu kana ni Ethiopia kana ni UG hega video he madam wathiete kuhingura a saloon ndiu kana ni saloon kana ni boutique no unfortunately agipoisonwo nie ngeciria na meciria makwa ri utire mundu ungiuka mu celebrate opening ya kindu giaku kana kindu urenda kuhingura witaga andu aria maukuhiriirie muno gutire mundu wa nanja ungiuka gukunina kana angiuka gukuhinyiriria kana gwike uru otiga mundu uria ukui muno koguo ni tugubatara ona ungi create friendship ri menyaga nginya character ya arata aku ihana atia niguo matigakorwo ni ukihingo kana andu aria matumaga ndugakure kana magagwethera kiri Jeff na riu ri Jeff ni kwenda hinyiriria andu atiriri rimwe friendship ni mistakagwo muno tugathie even in friendship ndenda kuga andu ni magie na boundaries tugaga ni mihaka ya riri onokorwo ringi ni mundu ucio gukuhiriirie muno ri kana muratari reke umenyage ekumenya maundu maku nginya ha ekumenya development ciaku nginya ha ekumenya maundu maria mothe wirigirire kana kiria ke meciria-ini maku nginya ha riria tugekira boundaries ni tukugiriria maundu maingi muno niguo tuthi na mbere na gukura ina warataria mokaga metuite ni andu aku muno ni andu hakuhi muno ndungihiuha kumenya ati ena uru o wothe riu ri twiragwo atiriri hindi ciothe ri nona maundu mothe moru matihithikaga kwa ihinda inene na nikio twiragwo atiriri ugakoragwo we very keen ona kurora ndauga character he kindu gitahithikaga itagwo character mundu ucio no korwo aroka ehumbite rwa rwake rwa ng'ondu no ari riganirwo eherie ki eherie ng'ondu ucio arute ungari koguo ni gwenda menye andu njire andu atiri amba ukaroraga mundu kwanja mitugo yake especially nginya uria ara treat andu acio angi na especially in fact ni njugaga atiriri ona kabi mundu uria uraria ukamenya rimwe agakwiraga ma igakuhat ukira mundu urakuhakirira maguta ugacoka ugakoraga mundu ucio ri niwe ukwihithiire niwe nginya urathie okorwo ni kindu ura lose no mahe andu mamekaga sure onokorwo ringi ni project urambiriria na ni uramerite ni wa lose
na hindi yo ri arakuonithia muri o hamwe no ndari ti support ndangi go support ndugateithike omukire kuo ne kio tugire ati no fatara nginya ku discern no karoraga mitugo ya mundu no in fact ni njuga atiriri no na arata nyoks ni nyenda in fact ni undu ria njikaga na nikio gwiciria ndi ndakorwo handu bitirĩtwo nĩ mũrata nĩ nyendaga kũmenya background yaku ihana atia tondũ wamenya background ya mũndũ rĩ mũndũ tehithaga nĩ ũkũhota kũmũmenya ũngĩkora mũndũ nginya ndarenda nĩ mũrata waku no ndendaga ũmenye gwake ndwendaga ũmenye kwao ndwendaga ũmenye andũ ao ndwendaga ũmenye nginya kũrĩa arutaga wĩra ndũngĩnjĩra mũndũ nĩ mũrata waku na ndũĩ kũrĩa arutaga wĩra ucio ti mundu genuine no kinyo korwo na riri no kinyo korwo nawe na uigĩrĩrĩki wa kũmenya mũndũ ũguhĩrĩirie rĩ maũndũ make mahana atia tondu mundu ndahotaga kuhitha for a long time especially mundu atuika comfortable mundu wothe angegatuika comfortable athia akaruta true colors ciake ciothe na by the way inakuanga unconscious mind nona unconscious mind uthia ogekora weka kiundu tuga haya kuge niguo akoragwo ahana yes riria atuika comfortable ni aumira ni twamumenya tutiramuyo tutiramuyo murata unake wa gugutumagira uguruki wa Facebook wa gutumaga ukene ucio nake tukumuklasify hataru nie ni ndi murata nimenya musene anjiraga atiri arahuka bururi no arahuka ni atumaga rimwe nginya uma na stress ithire riu to ni twakimuga confident ire unake tukumuklasify there is that friend ni umenyaga atiriri ona riria withi muno nduramuhurira gutari uramuhurira to no egukuruma agikora giu niki kirakugia ndu tigio rimo ukatuikare handu tunywe cai kana kahua nona wahiukira nona ithe true ti kiria ona neta constituent riu ugacoka where do we classify this kind of uhuragira ukimenyaga atiriri at the end of the day ngumuhurira ndiri undu ndikura no by the time ndirarikia thimu iyo I will be better metagwo human medicine Alex wa jamii metagwo human medicine by the way no usemanie nake no amenya he handu mungithie mathiko na ni hindi o ringi ona kwina kiha muno muikaranitie na mundu ucio akuonie kindu thimu-ini wambe unyite ini uro wambe otheke utheke na ni gukorera mukoreraga metagwo human medicine andu acio ri ni matumaga tumetaga mahua ni mahua mugunda-ini wa muturire waku by the way na gikorwo kwi andu very important na ufatie makuhiririe muno ni andu tacio tondu andu acio ri marehaga sunshine marehaga nitake kindu githaka meheragia ituri nginya ria kiana mathina marehaga ituri ya wega muturire-ini waku na in fact andu acio nio matuhuthagiria muturire muno tondu ona riria wina kiundu uragerera kihana storm mundu ucio no akwire kiundu urigo kane kurira nginya kane gutheka utheka in fact ona tugika therapy ni twiraga atiriri etha kaundu kangi ku distract you shift your focus kuma kiundu giki nginya uthii wicirie undu ungi riu mundu ta ucio ni mwega muno ihinda riu ucio ni wa gukutuma u distract meciria u shift kiundu giki kiraguhinyiriria uthii kiundu kingi na ni maguthakagiragiria muturire muno na andu aria othe matuma miturire itu ihuthe tumetaga human medicine ngai amurathime na tuhoyage tukona andu tacio nyoks tondu muturire witu by the way ni ukoraga riri he ndi urabatara undu ucio Twabe tuikiria hanini muthikiriria tuthomerwo maria tuhaririirio ni muhea wa maina ikihanda wega thaa 3 rucini nona mathaa guku kwa Inoro FM tukaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Inoro no irashina Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Chihada thaa 3 tũkũmenyithia atĩ mbunge ya bũrũri gũcirĩra riboti ya wamũrani wa makamishona erũ a IEBC arutani gwĩtia thirikari nyongerera ya mĩcara ya gĩcunjĩ kĩa 60% na mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjũri gũkũmithia mĩario ya Rigathĩ ya kũnyarara atongoria athure kuma Gĩkũyũ-inĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku.
Undu mwega ni ati ndurarihio ona kio kirihira na kadi ino ya biashara na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no rute kuma kadi ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa Visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro gene motare Inoro FM Inoro nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 13 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe twĩna Jane ndagĩtarĩ Jane Kiruthi kuma kũrĩa thibitarĩ wa Keno na tũrathiĩ na mbere tukĩaragia ũhoro wĩgiĩ arata. Nĩ twarĩtie ũhoro wĩgiĩ arata, nĩ twera ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa metagwo wameta human medicine. Acio nĩ arĩa magwĩkagĩra TikTok tarĩ nĩ ũmenyaga nĩ ũkuona nyakwara nĩ agũgũikĩria ũkarigwo kana wĩthĩ kana nĩ mwathire kwa ngoma ũkauga Ngai arokĩgathwo ũkonaga TikTok challenge. No ũkore like 4 of those in one. Yes. To tarĩu rĩ kuria no uge ũndũ ũrigwo kana rĩu ndĩrenda kũmũraga nĩ ũigua no hote gũtuĩka nĩ ndamũhingũkĩra ngoro na no ahote gũkorwo rĩngĩ andũ mĩraga kĩndũ twatheka nginya andũ othe meciria nĩ mũndũ twathekera na rĩngĩ matũ innocent nona can you get in one person rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ mostly nona constituent na comrade acio mostly nĩ ũkoraga in one person no confident in fact ũkoraga maita maingĩ ona values cianyu rĩ si different nginya career path is different ũgakoraga nginya rĩngĩ mĩaka yes nginya mĩaka in fact ũkoraga confident maita maingĩ akoragwo rĩngĩ mũndũ either mũkũrũ gũgũkĩra tondũ in fact ngwĩciria kũringana na nature ũrĩa ĩkoragwo ĩhana rĩ ũkoraga nĩ tũra trust kana nĩ tũrahingũkĩra andũ arĩa mena experience ya mũtũrĩre gũtũkĩra no ũkoraga comrade na constituent acio makoragwo mostly monekaga gũkũ tũtindaga mawĩra-inĩ maitũ na ũgakora rĩngĩ nĩ makoragwo marĩ andũ arĩa ũrĩa tugire atĩrĩrĩ mwĩna nĩ ta gĩtho kana nĩ ta race mũrĩ nĩ ta ihenya-inĩ mũrĩ he goal mũratengeria na kana ũguo nĩ he wĩra mũrarutania hamwe in fact ona nĩ ũmĩkoraga mũno nginya business partners mũno na nĩ ũkoraga nao confident akoragwo nĩ mũndũ mostly ikoragwo emotionally connection ũkoraga mũndũ ũcio nĩ mũnyitanĩte emotionally mũndũ ũcio nĩ arakũmenya makĩria nĩ arakũmenya mĩtugo yaku nĩ aramenya values ciaku nĩ arakũmenya nginya where you are coming from nĩkĩo ũkoraga mostly nyoks ndũngĩkora andũ acio atatũ he mũndũ ũmwe confident mostly ona mũkoragwo mũtiganĩte mũno na maũndũ marĩa rĩngĩ values cia kana wĩra kana ona rĩngĩ ona mũtithoma kĩrathi kĩmwe yani ũkoraga mwĩrĩ andũ different na nĩkĩo twaugire rĩrĩ ona ũgĩetha mũndũ ũgũgũtara kana mũndũ ũgũgũthikĩrĩria kana mũndũ ũgũkũ-inspire tugire andũ arĩa gũkũ-inspire roraga mũndũ ũhĩtũkĩire maũndũ maingĩ nĩ arĩte cumbĩ mũingĩ nĩ anete maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre mũndũ ũcio nĩ ahotaga gũkwĩra atĩrĩ haha nĩ ndagereire na this is was the outcome no ũgerie rĩngĩ we maũndũ no makwagĩrĩre kana rĩngĩ rĩ no wĩke ũndũ different kana akuni ũrĩa ũngĩka differently nĩguo maũndũ magĩrĩre no nĩ ngwenda thikate njĩre andũ atĩrĩrĩ na nĩ wega ona ũngĩgakinya hau ha gũtrust andũ rĩ about ihinda nĩguo kore wambe ũmenye intentions tondũ nĩ he kĩndũ twĩtaga intentions cia mũndũ ũcio no oke tuĩte nĩ mũndũ ũngĩtrust ũcoke ũkore rĩngĩ maũndũ marĩa arenda rĩ he kĩndũ arenda kuma kũrĩ we na rĩrĩa akona kĩndũ kĩu rĩ agakweherera ũguo nĩ ngwenda andũ ũga take time nginya gũkinya handũ atĩ nĩ ũkũhingũkĩra mũndũ no mwĩre maũndũ marĩa mothe ma thĩinĩ gwakinya handũ wacemania na confident Yes. wakĩmwĩra nĩoĩ nĩ ũhikanĩtie wakĩmwĩra nĩoĩ nĩ ũhikanĩtie no wathiĩ njĩra ciaku ciothe nĩ ũthiĩ ũkamwĩra tũgagĩthiĩ rĩngĩ nawe na niĩ nĩ ngũgĩũkĩte gĩtũtuĩranie tũnyue kahũa handũ mwoka na ndagĩtarĩ Jane rĩu rĩ na ngona to gũka ti atĩ nĩ ũkwenda gũtarwo psychologically nĩ kana rĩngĩ ngamenya kaũndũ gake bas nĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ andũ matikĩagaga gũkĩhĩtania rĩ tukahĩtania
we kwanja nduko we muhokeku kihiko-ini giaku kwanja turandika kuria mitambo-ini yo kinyaniria we wi mundu mwana muno we ona ni ngaruta mbica riu ciake riu hau naho ngatuma ona ndagutwarite kwa murogi na warihire 200,000 nigetha uthukirie muhia wira niwe wabutithirie ciro ona ndina twina chati ngekira kuria mitambo tota riu na DVD acio nao acio nao tugaga atiriri acio nao twitaga ni enemy so kwanja ni thu enemies of progress nacio most riri reke njuge oria tugire arata ni marikiro na he kiria he urata ukoragwo na tugaga timeline urata ucio ringi wari wa ihinda fulani na ringi no metu na he murata wari nake agithi murimu na ru tondu ringi mundu e murimu communication no eguthira tondu communication tugaga ni pire mwe iria ikoragwo inyitirire ginya urata mundu ucio ri ringi ona ringi mutiranyitanira maita maingi angikorwo ni njugaga ucio ni urimu nyoks thiu tungiwita atia tondu ona ungimenya thiri ya mundu either ni murata waku kana ti murata waku ona ringi umenye kaundu ona gatari kega ka murata either mundu reke tuge ka mundu ubati kumu protect gutire kindu kiuru ta riria wakora mundu taru nyone nyoks akirumio Gore Jeff no oramurumia in fact no orongerera maguta no oraruturura in fact that is tukaga atiriri from the initial go kana from the word go mundu cio kumokiambiriria mundu cio ndari murata wa Jeff in fact ni nyondaga andu mone undu ucio na aspect ya uiru ucio ni mundu uiru na mundu wothe uiru ri akwa aringithanitio na mundu murogi na hindi ciothe gutire mundu ungikorwo agikuiguira agikwendera wega angithie to an extent ginya ya kuumburia maundu thiri mwaneka that is true no tithiri ndirakimbura ni kunde uhoro wa mane akoretwo na mpango wa kando no njuri atiriri maundu maria twaranirie nawe hindi yo twaragia nigetha ginya gugu trust na ngokaga na mundu uria twendugwo nayo gokaga kana tugacemanagia kuria tucemanirie nawe ri at what point ati trust ino no uge ati tungikakinya hana ona ndetiria twaneka nawe ureke cikare na riu ri ona hau ti ati at what point he maundu maria tuga dignity ya human beings mundu yani dignity tukumeta tena gikuyu ni ndagaria gucaria kiugo kiega tondu reke ithire mwire mundu wothe tugaga ungithie ringi ona he undu ona utari wa utamuigie in fact madeto ciene business ciene ukoragwo ni uratambia business ciene kana maundu mene ndeto wonire uwe kana utoyo tugaga ucio ti mundu mugima no ucio ni mundu mukigu muno tondu reke ngwire ndure immune muno ona ndeto cia kukugiria ciario na hindi acio tumetania andu aria mucene na mucene ni muru muno tondu gutire hindi in fact andu acio tuga ni arwaru ucio ni mundu muraru murimu wa meciria tondu gutire mundu utari self control in fact ona no woni undu tondu no nyone undu wa nyoks tondu tha ici ni tumenyanite na nyoks no opt gukira ni tondu riri ndi mundu mugima na ndire wa mucene na ukoraga undu ucio ri wathukia maundu maingi muno wathukia friendship wathukia ginya trust tondu riria trust yehera thiini wa friendship ukoraga gutire hindi mugacoka uria mwari ringi in fact na itio ni ithiraga mucio ni mundu tangihitia na ni mundu ginya mundu ucio ngiko ni ndui ona guo kuri andu acogothi mundu ucio ni aria maundu maku waigua bararako wagerirwo maundu maria akwirire ukiriririo guo ati ndigetha ukaheo thumbi riu ri twiraga riri silence is powerful na gutire hindi no na riu ungikora ngurwe iharia maini gicoro-ini wewe mundu na wina njuge hakiri kana wina mutwe mwega ri no uthie ugetokoyanie na ngurwe ria ndoro-ini niguo muigananie hinya asa in fact ri mundu uria uwinaga inini battle ni uri ukiraga ndukiraga tondu wikiguoya no ni ukiraga ni tondu riri ureka uguo ni undu waku we mwenyewe na gu protect thayo waku yes tondu kindu kiria kia bata muno in fact muturire-ini niwe ti mundu ucio ungi na njugaga atiriri ni gwenda andu makinye handu riri ona wera mundu unduri tutikwenda muno tugakia ndeto icio eguthi guciaria kana ni egukinya kada egukinya reke tumenyage atiriri at any given time murata no acenjie na acenjia ri maundu maria mothe oi makwa ri
no nĩ ngũkorwo ndĩ vulnerable yes ngũkorwo ndĩ vulnerable Yes. na hangĩgakinya hau rĩ ngwĩka atĩa nĩ gũkira andũ nĩ memenyerie gũkiraga Yes. hĩndĩ ciothe onokorwo rĩngĩ rĩu nĩ tuonaga he maũndũ maingĩ mũno maragio Yes. na ũgakora rĩrĩ na in fact ona nĩ ũkoraga andũ makiuga atĩrĩ ona kabia ngĩrakirire tondũ wakira rĩ ũhoragia mwaki ũcio ũngĩrakanire rĩ Yes. ũkoragwo nĩ wawĩkĩra nĩ waũitĩrĩria maĩ Yes. no in fact ũtunyaga mũndũ ũcio hinya ũrĩa gwĩciragia naguo Yes. rĩrĩa wakira Tuhe namba tondũ kũrĩ andũ marakara makĩmĩũragia namba yaku. alright Yes. Namba nĩ 07 mũndũ wothe ũngĩenda kũnyitia rĩ no ahũrĩre na nĩ njugaga rĩmwe ndarega kuoya thimũ rĩ mũkandĩka text message no nyende andũ mahũrĩre nĩ kũheana nginya thimũ ya Airtel nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno nĩ mendete kũheana thimũ ya Airtel 0738 337 277 Okay. Iyo ni ya Airtel na no heane ya Safaricom 0722 99 6841. All right. Yes. 0738 3277. Yes. Iwe ya mwisho ni 0722 996841. Thank you muno tukoretwo na ciumia ithatu njega na ndagĩtarĩ Jane Kiruthi tukiarĩria wa mbere ũhoro wĩgiĩ meciria ũhoro wa kerĩ personal development ũhoro wa gatatũ on the same wa personal development tukarora ũhoro wĩgiĩ arata mweri-inĩ ũyũ wa kũrora kana gũthũrima maũndũ megiĩ ũgima mwega wa meciria reke tũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera na twerwo gatongoria gaku rĩ no gakorwo karĩ kega tondũ andũ arĩa ũigaga around. That is true. Arata arĩa ũkoragwo nao makũrigicĩirie ũcagũre kana ũkwenda mũndũ ũgũkacoke athiĩ ũcagũre mũndũ mũngĩkorwo na maũndũ mamwe kana mũkorwo mwena maũndũ mahanaine ũcagũre mũndũ ũngĩra maũndũ maku mũndũ ũtegũcambia mũndũ ũtegũkũruma mũndũ ũtegũgũthekerera na ũguo nĩguo mũtũrĩre gũkĩagĩra na ngwĩciria onawe ũkinyanĩru wa meciria ũguo bauga ũngĩenda thayũ na ũngĩenda kũthũka meciria ũrware ũtũre ũrĩraga o andũ acio no mekũdetermine kana ũgũtũra wĩrĩragĩra nyũmba wĩhingĩire na kana ũgũtũra ũhahũkaga ũkaugaga rĩu tondũ nĩ ng'ania nĩoĩ ũndũ wakwa rĩ ekwaya kũnyanĩka ekwaya gũkauga ekwaya gũkandutũrũra nĩ wega twĩcirie ũhoro wa arata. Thank you very much. Thank you very much. Nĩ kũrĩ na arata ma. Acha gũthaka rũrũ rũrĩkũ rũtagwo atĩrĩrĩ ũrata nĩ ũthimwo. That is true 100%. Yes. Yes, we agree. Ũrata nĩ ũthimwo biũ. Yes. Tumwitaga Elda David Kigomo rũrĩtagwo ũrata nĩ ũthimwo rĩu nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya ndagĩka ingĩ 15 tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa maina mathako Inoro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
rũcinĩ. Bunge ya bũrũri ũmũthĩ nĩguo ĩracirĩra riboti ya wamũrani wa makamishina erũ ha kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Arutani gwĩtia thirikari nyongerera mĩcara ya gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ 100 kwambĩrĩria mweri ũroka wa mũgwanja, na mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũrĩ gũkũmithia mĩario ya Rigathĩ wa Gachagua akiuga nĩ aranyarara atongoria thure kuma gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkũyũ-inĩ. Na sisi kama vijana tunapitia hayo mateso ya polisi kwa ajili ya wale wote ambao wametekwa nyara, ambao wameshikwa kinyume cha sheria, waachiliwe huru. Hizi ndawa mbili, chlorpyrifos na fentanyl, hazijaruhusiwa kutumika kwa viazi. Nitukoretwo tugifundithio horo wa guconserve nginya mĩtitũ itũ, tondu tũngĩconserve mĩtitũ itũ nĩtũgũkorwo tukirisifu akorwo nĩ ta mbura ũrĩa ĩbatiĩ. Bodaboda rĩrĩa mara-operate bara-inĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩbuata mawatho ma barabara nĩgetha makorwo makĩgitĩra wenye na kũgitĩra andũ arĩa angĩ mara-operate barabara-inĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Bunge ya bũrũri ũmũthĩ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũcirĩra riboti ya wamũrani wa makamishina erũ harĩa mendekithĩtio gũtungata kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC mũgwanja acio magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ mwamũre Erastus Ethekon nĩ marahĩtũkirio nĩ kamĩtĩ ya kĩhoto na watho ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge George Murugara. Ĩndĩ ona mahĩtũkio nĩ mbunge ũmũthĩ matikwĩhĩtithio nĩguo mambĩrĩrie wĩra, kuona kũrĩ na cira ũrũgamĩtio igoti-inĩ ũkĩregana na wamũrani wao. Mũcirithania Lawrence Mugambi wa igoti inene rĩa Nairobi nĩwe waheanire mwerekero ũcio, no ĩndĩ agĩtĩkĩria mathũrimwo nĩ mbunge. Sam Njuguna nĩ ararũmanĩra na cikaro icio kuma mbunge-inĩ ya 13. Mũtaratara wa kũmba kamĩtĩ njerũ ya mĩhaka na ithurano IEBC ũthiĩte na mbere na gũkinyanĩra, ona thengia ya mĩhĩnga kĩhĩri gũthiĩ na mbere na kũgũmĩra mũtaratara ũcio. Mũthĩ wa ira kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ watho na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge George Murugara nĩ ĩrahĩtũkirie Erastus Edung Ethekon ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno hamwe na makamishina angĩ mũgwanja arĩa nĩ hamwe na mwandĩkithia wa ciama Andy Ritũ. As a new commission, we will confront those negative narratives and perceptions through a robust media and communication strategy, and we should be able to open the commission and our processes to scrutiny. Kamĩtĩ ĩno ya watho ĩgĩtanya gũtemania riboti yayo gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ũmũthĩ, na nĩguo ĩcirĩrwo mbere ya wamũrani wa makamishina aya ũkindĩrĩtwo nĩ President William Ruto. That taking into consideration the findings of the Departmental Committee on Justice and Legal Affairs in its report on the vetting of nominees for appointment as chairperson and members of the Independent Electoral and Boundaries Commission approves the appointment of Mr. Erastus Edung Ethekon as the chairperson. Ĩndĩ ona thengia ya itua rĩrĩ rĩa mbunge kiumia gĩthiru igoti nĩ rĩakinyĩrĩirie mbunge ĩrĩ na wĩyathi wa gũthũrima mũgwanja acio na ĩmakindĩre. Ĩndĩ matingĩingĩra wabici nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Lawrence Mugambi nĩ mũcirithania wa igoti nene. A conservatory order is hereby issued forbidding and or preventing the gazettement, taking of oath, or assuming of office by the interested parties, namely Erastus Edung Ethekon, Anne Jerin Deritu, Moses Altara Mukwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Odwol, Fahima Harvat Abdara, or any other person or persons as the chairman or commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Maya maroka rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na gũthiũrũrũkĩria mũtaratara ũyũ. Minister Nyafara Musalia Mudavadi akĩruta mahĩtia arĩa marahanda macira igoti-inĩ gũcerithĩria mũtaratara ũyũ, kũrĩa naguo mwaho wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩruta mahĩtia mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka. Lakini we are seeing people who are getting worried. They want to delay elections. They went to court when the first process started. They said they wanted conversation, a dialogue. Dialogue was held. The process has started again through proxy. The same fellows are going to court. Nikawaandikieni barua Raila na Ruto nikawaambia you cannot appoint IEBC commissioners peke yenu. Hamukunisikiliza. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam
Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Na wateteri ihoto cia mũingĩ nĩ makũmithĩtie thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa kĩrĩa maraiga gũkorwo ĩkĩhũthĩra honge cia ũgitĩri na cia kĩwatho gũthagathagia arĩa maramĩruta mahĩtia. Moigĩte nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩrwo nĩ maabitha rũhonge rwa ũgace rwa NIS na njĩra cia hitho, amwe magaikio ngono na angĩ kũnyitwo mĩgwate na kũhirwo kũndũ gũtoĩkaine, arĩa angĩ magĩkinya kũrutwo mĩoyo. Ĩndĩ makinyĩrĩirie atĩ matiraguoyohio rĩrĩ nake mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo oigĩte ciĩko icio nĩ cia wagarari wa watho na gatiba. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera mũingĩ hamwe na ũtongoria mwega. Nĩ mĩhang'o ikoretwo igĩcũngĩrĩra makang'ethanĩra na thirikari kũhĩtũkĩra mbũtũ cia ũgitĩri. Na sisi kama vijana tunapitia haya mateso ya polisi kwa ajili ya wale wote ambao wametekwa nyara, ambao wameshikwa kinyume cha sheria, waachiliwe huru. Kũringana na Eric Mukoya, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa International Commission of Jurists gũkũ bũrũri-inĩ ICJ, mogwati ma kũnyitwo mĩgwate na amwe kũragwo nĩ mamwe ma moritũ manene marĩa maramagũmĩra. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Wangeci Kahuria, afitha mũnene wa IMULU. Wana changamoto ya kushikwa na polisi wakati ambapo hawatarajii kwa mambo ambayo wanayazungumzia. Haki ya kujieleza katika nchi hii inaenda ikipungua kwa njia ya kupotozwa mpaka hawajulikani wako wapi kwa muda mrefu, kuchapwa na hata ile tocha, ile dhulma tunaita tocha. Ni wengi wanapitia hiyo changamoto. Wangeci na Mukoya maugĩte hakinyĩte handũ na mũndũ anyitwo mĩgwate arahithwo na kũimwo kĩhoto kĩa gũcemania na wakiri wake kana andũ a family. Kuna ile kufuatwa, kama ni simu zinafuatiliwa sana, kujua ni maneno gani ambayo wanajadiliana. Haya mambo ambayo tunatekwa nyara wanapelekwa katika vituo ambavyo vieleweki na watu ambao mara nyingine wamevaa mabarakoa. Ni vipi kwamba polisi wanakuzuia wewe kuzungumza na wakili wako, kuzungumza na familia yako, wanakuficha, then in hali wanakunyima hata bail ya kwamba unafaa upate bondi ukatoka katika korokoro ukifanya kesi ukiwa nje. Mũtongoria wa kanjũ mawakiri bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo augĩte ũrĩa thirikari ĩramatindĩkana kũmanyamaria magĩtetera mũingĩ noguo marathiĩ na mbere kũgĩa hinya makĩria. And that if you fail to serve the people of Kenya and abuse your power, then the constitution will not remain silent. We urge the courts not to remain silent, and that you must remember there is something called personal responsibility. When you violate rights, abusing your position, there comes a time when the law will catch up to you. Geri Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Muciĩ watu ginotana. Tũingĩre ũteti-inĩ rĩu na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ akũmithĩtie mĩario ya ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua ĩrĩa arauga nĩ ya kwagĩra gĩtĩo atongoria thure kuma Gĩkũyũ-inĩ. Kĩũnjũrĩ augĩte mĩario ya Rigathĩ ya gũkuruhania atongoria acio na mahĩtia ma gũkorwo makĩhũthĩka gũthararia mĩcemanio yake ya kĩũteti ndĩrĩ na mũthingi. Augĩte mũtongoria ũcio wa kĩama kĩerũ kĩa DCP nĩ akoretwo agĩthoga atongoria thure na nĩkĩo mbunge yakinyanĩirie itua rĩa kũmũhagũra kuma wathani-inĩ mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Tondu king'ang'a-inĩ kũrutana nguo ti wega na hanini no nĩ kũrĩ kinya handũ tondu ritho rĩathigithwo mũno rĩ rĩragia iniũrũ ũtuĩte andũ akĩĩgu TV-inĩ no ithuĩ tũka TV-inĩ twakwĩra maũndũ maku rĩ tũrĩ andũ oru. Ground number 11 yerirwo araimpeachwo nĩ gũkorwo arĩ abure. Number 8 chapter 6 yarĩ hau leadership and integrity ati gũkorwo nĩ mũndũ wa gũthogothania na kĩ. Ajubire othe maragia bunge rĩ maragia na bitterness makauga ũrĩa mekĩtwo ũrĩa magĩirwo gĩtĩo atimia makauga meragwo no kuinya marinya marinda maũndũ macio mothe twaugire rĩ kwabataraga only one ground ya impeachment. Ground imwe ya impeachment rĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ aramĩconfirm nĩ aramĩqualify already. Kanua gake gaiki mĩario Rigathĩ wa Gachagua arĩtie the last 3 months ithuĩ nĩ tũkũhũrwo ĩtondũ matirĩ na thirikari no mĩario yake rĩ iki rĩ mundu ũgũthia thĩ aikare thĩ ũmũthĩ rĩ auge atĩ njaririe kũringana nĩ thirikari ndĩratetera rĩ athiĩ arore impeachment grounds one kana mũndũ ũcio arĩ properly impeached or not. Ningĩ mũmbunge ũcio wa Laikipia irathĩro nĩ ateteirie aini a Gĩkũyũ-inĩ arĩa makoretwo mekorete hatĩka-inĩ o rugarĩ wa kĩũteti nĩ ũndũ wa icera rĩao wabici-inĩ cia mũnini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki. Kĩheo kĩao mahetwo marĩagĩre kĩheo kĩu mainĩre andũ kũrĩa nja
mambaga kuinira Ngai no ninge marire kothi yo tondu Ngai nake akwirite uririagira ugi waku niguo ndakuheire na thithino yaku thithino yo yao ri ni mathi makaine makanitha-ini mathi maine aria mahetwo mugithi ri makaine miugithi-ini yao aria angi ri metwo o kuria magietwo hindi Uhuru wa Kenyatta ri na hindi ya kiria ya UDA ri aini acio mathiaga makainira Uhuru rucini magoka makainira Ruto thaa 8 na niwe wametaga we mwenyewe umuthi ni matuika oru marira talanta yao ati guthi guterera kidikiri ni mahitia manene muno makiria na ni maheo 50,000 we ameta ri ni amaheaga 20 akamahe 10 riu ni majitie kura tondu gwake ni mbeca ni iranyihanyiha na kora kugiguothe riu ndenda gukiuga atiriri atureke imaheane gitio tugitigana na ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ arutani kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yao heanati rĩu maretie thirikari nyongerera mĩcara ya gĩcunjĩ kĩa 60% mũnini wa mwandĩki mũnene wa nati Hesbon Otieno oigĩte marenda nyongerera ĩyo yambĩrĩrie gũkinyanĩrio mwaka-inĩ mwerũ wa kĩgĩna ũrĩa ũrambĩrĩria tarĩki 1 wa mũgwanja na nĩ mwaka wa 2025 2026 thutha wa gũthomwo kwa bajeti kiumia gĩũkĩte. Oho marorie thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri wa arutwo hamwe na arutani icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ ciĩko cia wĩkinaĩ ta kũrĩa mwena wa Kerio Valley. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gĩcigo-inĩ kĩu nĩwe Johnson Mũrĩithi. Capitation hakuna, inakuja kidogo kidogo, badala ya kuja 50 30 na 20%, muhula wa kwanza, muhula wa pili, muhula wa tatu inakuja kama tone ya maji. 60% salary increment, 30% kwa allowances zote ambazo walimu wanastahili kupata. Niani ni yake amagia gutetera arimu bururi-ini KNUT makiaria muthenya wa ira gicigo-ini kia mbunge kia Ndia makiuria thirikari gukorwo ikivingia kiraniro kiria makorirwo makiranira kia nyongerera ya misara toria makorirwo makiandikanira ngirimiti retanyete gukorwo igithira muthini wa mweri uyu. Walimu wakipata nyongeza katika mishahara yao ya 60% itakuwa mzuri. Sawa, asilimia ngapi? 60. Huyu ni munini wa mwandiki munene wa kiama gĩa KNUT bururi-ini niwe Hesbon Otieno. Hiyo ndio tunaitisha kutoka kwa mwajiri. Tunajua hiyo proposal imeenda kwa Salaries and Remuneration Commission na tunaambia hiyo commission wafanye hala ili inapofika June mwisho tuwe tumekamilisha hiyo mambo ya CBA. Katika allowances zote ambazo ziko katika salaries ya mwalimu, tunasema hizo allowances zote ziongezwe at 30%. Kiama gĩa gutetera arimu nĩgĩcokete gathingata thirikari itigakorwo ĩkĩingĩrĩra mbeca cia njoverera kũrĩ arimu. Hardship ambaye serikali inajaribu kukatiza sehemu zingine, tunasema waguze hardship allowance, wataona walimu wakijitokeza kutetea wenzao ambao wanaenjoy hardship allowance. Nake munini wa mbere wa muikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KNUT bururi-ini niwe Joseph Rangat ni arakorirwo akiuria thirikari gukorwo igitenga mbeca cia arutani na bajeti ĩno gũkũ agĩcakaya kũrũmĩrĩra wagi wa ũgitĩri no ũthiĩte na mbere kuonekana mwena wa Rift Valley. Mararagia kanitha-inĩ wa ACK St Stephen Kiandangai vĩndĩ igongona rĩa mathiko marĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KNUT kaunti ya Kĩrĩnyaga Alison Mũrĩithi Gĩcĩra ũraracokire kũvurũkio kwa mũciĩ itũũra-inĩ ĩrĩa Kĩanjang'a. Sasa tunajua wabunge wanafanya hii budget hii wabunge waweke pesa ya kutosha. Tunaambia serikali wacheni mchezo na watoto wetu nchini Kenya, wapewe pesa ili masomo iendelee. Tunasikia kuna mambo ya insecurity inakuza mpaka walimu. Kwanza huko Rift Valley mahali ninatoka, tunataka kuambia serikali hiyo mambo waangalie. Hata wameweka siku hizi mtu ambaye anaitwa Murkomen ambaye anasimamia, na mlisikia kuna father ambaye aliwawa juzi. Sasa hiyo ni namna gani? Na anatoka huko, walimu hata shule saa hii imekwama. Ngiriboti ni Royal FM kuma thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 100 kuma wodi-inĩ ya Olkarau kũrĩa Nyandarua nĩ magunĩkĩte na gĩthomo gĩa kothi ngũrani cia wĩra wa moko nĩ mũbango ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti na itanya rĩa kũhotithia andũ ethĩ acio kũgĩa na ũtaaramu ũrĩa ũkũmahe mweke wa kwambĩrĩria mawĩra ona kana gũkorwo makĩandĩkwo. Riboti ĩyo nĩ ya Simon Ngure no tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na ekwĩrwo erĩ a wĩkinaĩ
nĩ makuĩte thutha wa gũtuthũkĩrwo nĩ bomu mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda. Ndũmĩrĩri ya mbirarũ cia bũrũri ũcio ĩroiga erĩ acio marathugundaga gũtharĩkĩra etĩkia a kanitha wa Gathoreki maratũnganĩte kũririkana aruna ao arĩa makuire nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao mĩaka magana mĩingĩ mĩthiru. Mwaria wa mbirarũ cia Uganda Chris Magenzi augĩte kwĩrwaya marakuanĩte na nduthi no maratuthũkĩrwo nĩ bomu marethaĩte nacio matanaingĩra kanitha ũcio wa Gathoreki itũũra-inĩ rĩa Riri rĩa Munyonyo. Ũmwe wa kwĩrwo acio ararĩ mũtumia na rĩu honge cia ũgitĩri cia bũrũri ũcio nĩ igacĩrithĩtie ũgitĩri nĩguo gũthatia methugunda ma ekinaĩ. Riboti ĩyo ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Thaa ithatũ hĩtũkĩtie wega ndagĩka 17. Karibu sana thĩinĩ wa ithaa rĩa kũrĩkĩrĩria gũkũ kwa Hagaria. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwetera ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyeria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre bara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana twarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Mũrĩmi wa mahiũ rĩu no ũcagũre na ũhe mahiũ maku dawa Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Highchem Essentials. Ici nĩ dawa ngũthi harĩ kũnina kaima na mĩnyoo mahiũ-inĩ maku. Igweterera nangoja humiza matumbo kwendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria mũthenya ũkengunie wendo saria mũthenya ũkengunie wendo gwĩtaga switi ũkamboeka ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia ũherithagia na wendo nĩkĩ saria mũthenya ũkengunie wendo saria mũthenya ũkengunie wendo ye ũkegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria mũthenya ũkengunie wendo saria mũthenya ũkengunie wendo Gatwash salimiana chaka
ningwendete na ndwitikagia twaira ngwiraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria uhe kamweke caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo thiĩ ũke gwakwa ngwanie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Wajiko wa sunset Nũthĩithia ũyũ Niĩ ndirĩ mũũru ndũgetigĩre ndĩ wa kanitha na nĩ nyinaga kwaya ingĩenda kwĩhia Ngai arakare caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo thiĩ ũke gwakwa ngwanie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Saria mũthenya Saria mũthenya Yũka gwakwa Nĩ wa kanitha Nĩ wa Ngai Makwero Over Studio 56 Madebe Saria mũthenya nĩ thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23 rũmbo rũu ngwĩtĩtio nĩ rĩrĩ nĩ mũtumia ũrĩa hunjagia rũcinĩ gũkũ wa Karura. It's a beautiful piece. Nĩ rũthaka mũno ona ũngĩaga gũkorwo ũĩ atĩ nĩ mũini ũrĩkũ no wĩcirie nĩ rwa Tony Young. Rwĩna Tony Young mũingĩ mũno thĩinĩ wa ruo. Nĩ rũthaka. It's a beautiful piece. Naigua rĩu kwanja arera atĩa ũkanguonie wendo mani atĩ gwakwa arahe mũhiki rĩu story rĩu nĩ twacemanĩtie na mũhiki rĩu ũguo rĩu amĩra atĩ arabu rĩ nona thitima yakwa mani nona airĩtu marenda kwĩrũha Ngai kiurauga ndũke wone arabu gĩtanda nĩ kĩa ngoroba ũgacoka rĩu ũkaimagina mau metagwo maheni me cama na nĩmo matũragia mĩciĩ andũ nĩ makĩhenio tũgũkiuga atĩa tũkũrũgama nao rĩu rĩ yes nona nĩ wamaka mũno nĩ story ya kũrĩa Naikuru mũthuri ũrĩa mũtumia wake ũraruta wĩra kwa M-Pesa atĩ nĩ erĩgĩte kũragwo na agakorwo ngathikĩtwo we rĩu ũmwe wa kwĩrwo ũrĩa manyitĩtwo rĩ nĩ mũthuri wake how kuria njĩra how rĩu urauga nyoka ngiri 270 kana tuĩka rĩu nĩ aranyitirwo ira mena nyana kaingĩ o igũkinya kwĩmĩrwo ona kaĩ magũkĩrĩa mũndũ ngiri cigana 20 rĩu ndiũĩ no ndakũra atĩrĩrĩ ũma mohoro nĩguo ũcio oro ũcio nĩ ndĩrawonire ira TV na ndĩramaka mũno no ta njĩra atĩrĩrĩ kuria witũ niĩ tũkomaga nayo rĩrĩ ũmwe tondũ na ũma mũirĩtu no ũramwĩrĩte rũcio nĩ ngatwara mbeca handũ hana kana nĩ ngathi gũikia mbeca bengi na nĩ ũndũ wa kwĩhoka hatũrwo ha confident ndeti wĩra-inĩ ngagĩtiga ndera mũthee rũcio rĩ Jeff nĩ andũma kũrĩa Mũrang'a nĩ tũgatwara mbeca cia kanitha kana nĩ tũrathiĩ kuona ũndũ mũna ngamwĩhokera ndũmĩrĩrio tondũ nĩ wakwa nĩ ekũngitĩra
ageta anake rika riake makabanga riu ri for now kuratuika ati no mwikwirwo gutiri kuramenyekana wega uguo tukwamba ku treat oro uguo tari mwikwirwo kurarikanaga arakoretwo na ngiri 45 yageria kuria aruta ku igatuika ndarahota gucitaririria kauga ati arutaga wira wa tegithi kana hiyo na nowe wetitwo akue mutumia wake there's a possibility. Oh God. There's a possibility. Oh God. Ni thire kwino kuria witu riu njuria atiriri andu matwikire nyamu cia githaka ngwiraga haha we utigwo tirwo getha mutumia ungi ni muroragirio ri ungi na twana riu ukurera unity ta daimono riu tondu ria guthie njera na wakorwo ni kuonekana mahitia maundu mamwe ati turetha ekwirwo turetha andu akuraya aria meguka gutwika uru kumbe ni aria turarara nao haha twerwo ati ni mutumia uyu uma hawitagwo Jane Kiruthi atwira atia ametwambia nini akone guthikiririe wega mundu ni amenye haria arathie tareke twambe tambuto tware kwa wingo nigetha tuke tuthie kwa andu metagwo my mobi tukirikiriria thaa 3:26 muthikiriria wa Inoro FM umuthi ni muthenya wa Wednesday tumitaga WCW reke tuthie moja kwa moja twathie wingo we dereva ya tegithi boda boda ona kana hi wina ngari yaku ukometie handu ni turenda gukwira uria wingo iguguteithia nigetha hote gukorwo we ugithondeka tubeca turoga kwina platform iria njeru muno irakuwa mundu na gitio giake waruta wira ukarihwo mbeca iria cibataranitie nigetha maundu makagira nona thini wa wingo umuthi ugutwarithia ngari yaku uria ukwenda na ukenere commissions iria njega muno utangiona kundu kungi urabatara PSV license good conduct insurance ginyaniru na logbook yaku na kivande ukorwo wi mitukie oguo tu ni njira ya mituke hutho na nduraheo turugano download we go app oro riu thini wa Google Play Store kana App Store ona kana wandike SMS kiugo we go ukore 2425 turuga ni 20425 onawe weikie kuo SMS kiugo we go kore 2425 we go let's go drive smart and more haya rimwe maundu mahina hine magomagira mundu mwana karwara ihinda ria kurehe nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari riutega gutu gwaku wega amuturenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugera my mobi ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na ruona mituki gutiri maratathi referrals payslip urafatara niguo heo ngombo kirafatara ni thimu yaku tu nyona heo ngombo ya hinahi ginyagia ciringi 20,000 iria kurengwo mushara-ini waku mweri ucio rumireire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire orire mweri ugathira fata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari my mobi ina kusod kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi my mobi civil servant emergency loan urafatara kuhinya *531# na kwiyandikithia rungu rwa ndagika imwe ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda oro riothe utuko weekend na mithenya ya thiguku mbeca ikaingira cie thimu-ini yaku marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kana irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uro rumireire my mobi amukira mbeca cia naihenya hinya *531# o riu tukusort my mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga thiri ciaku my mobi quick cash bila drama uko sorted hinya *531# oro riu ote gukorwo wikaire wega muthikiriria wa Inoro FM ni thaa ithatu ikahitukia ndagika 29 na mathaa guku kwa Inoro FM tukaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Bushie watu ginotana. Here we go. Jitikiria gorie kiuria wendereva wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakonyita ugeni wigo guku kwa wigo tuyaga matereba na gitio tunituonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakuriha uria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia wigo ni uhuthu urabatara PSV license good conduct
insurance ginyanĩru kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ere igũrũ no irashinda mũno. Inoro. Ndakwendete na ngoro yothe ndia, itakwenda kũmenya marĩa wekĩte mbere, no twendana ũkĩgwa kĩgeranio nĩkũng'anagĩra cia arĩa mũnendana nao. Nĩwarigirwo waniĩ nĩwarigirwo, tondũ ndehĩraga ndarĩ kanda yaku ya mbere, ũgĩtũma ũmenye na kĩmenyũkia ona tũrĩ nawe konawe ta wamamicaga. Nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga, na mboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio. Nĩwamboaga ũima ihatirina, na mboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimĩrire. Kĩpepea kumĩria wanjĩraga kanda yaku ya mbere, nyendete mũno kwĩhumba thuti ya jini, ũkanjũragia njagaga gwĩka ũguo nĩkĩ, na no wende mũno kuona ũrĩa ingĩhanĩrwo. Wanjũragia nĩkĩ kĩagiragia, rĩrĩa ngũthiĩ ngaci nĩngwĩre tũthiĩ nawe, ũkanjĩraga kandenge mwarĩ ndũgũ gũtirĩ handũ ingĩathire mũtarĩ hamwe. Nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga, na mboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio. Nĩwamboaga ũima ihatirina, na mboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimĩrire. Your house, Road more sharpshooters. Ũkĩcokoira nire hanini waniĩ, woyaga arubamu ũkerorera mbica cia arĩa mwene ndana nao kabere, aigua ũiru mũingĩ na gũthirĩka mũno ngoro. Nĩwanjĩraga kaingĩ waniĩ, atĩ tũrĩ nawe ndonaga niĩ ndĩ sexy, ndoreka njũria aciake marĩ ndũgũ mahĩtia kaĩ magĩtũragĩra o hau. Nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga, na mboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio. Nĩwamboaga ũima ihatirina, na mboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimĩrire. Wamboaga korwo wamenya taririkana tarĩrĩa wanjĩraga ũrĩa mwathiĩte Dubai na kanda yaku, okũrĩa happy na ndamenya ndirĩ hinya mahĩthia ngona taitatũmaga ũiganĩre. Gĩtige kũnya ĩkĩra marũa, ũkĩnjũragia kahihi wanjĩkire atĩa, nĩwatũmire
tumwitaga mwarimu George wa Njaro rũrĩtagwo kũboeka na rwatũkinyeria wega cihandĩte thaa ithatũ kana thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 36 nĩ tabarĩra ya kũhagaria na nĩ kũrikĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria tabarĩra ĩno moja kwa moja na tũkĩrĩkagĩria kana tũkĩrĩkagĩrĩria tabarĩra ĩno no tũkĩende gũkũririkania atĩ maũndũ maku matigakũritũhĩre mwana waku ndakarware ndũkaremwo nĩ kũrĩha nyũmba ndũgakorwo ũkĩnyitwo nĩ kaũndũ ka hinahi ũgakorwo ũrarigwo gwĩka atĩa we mwandĩke nĩ thirikari tega matũ maku ta mbawa nĩgetha tũkũbange na ũngĩhota gũkorwo ũkĩona mbeca cia gũgũbanga moja kwa moja ihinda rĩrĩ wĩbangĩte na nĩkĩo tũkwenda mũthikĩre gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kwa andũ megwĩtwo MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na rũna mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi payslips ũrabatara nĩgetha ũheo ngombo ĩno kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku Nyũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũkũrengwo mũcara-inĩ waku mweri ũcio ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari MyMobi inakusod kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara o kũhũra *531# no kwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe mũthikĩrĩria weekend ona mĩthenya yothe ya thigũkũ mbeca ikaingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hihinya *531# o rĩu tukusort MyMobi quick cash bila drama uko sorted hihinya *531# oro rĩu maũndũ maku makorwo makĩagĩra nĩ thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 38 andũ nĩ arĩhe mbeca nĩ nyingĩru rĩu wĩbangĩte atĩa nyina Ngarĩ atia wĩbangĩte atĩa horo wa mbeca ĩgũciria nyambe thiĩ holiday ndenda kwamba gũthiĩ holiday na niĩ rĩu rĩ nĩ ũndũ wa view travel rĩ ndenda kwamba rĩu kũmenya mũkawa ũrĩa ingĩhota gũikũrũka kũndũ ũrenda gũthiĩ wĩ wika ũguo tondũ nona rĩu ndũngĩkĩona holiday ciana ciĩ thukuru rĩu kũrĩa mũndũ arenda gũgĩthiĩ rĩ tikuo gwa gũkĩbanga ta thikĩrĩria ũthiĩte kũrĩa Mombatha rĩu ndenda kũmbũka wĩtuĩte mũndũ mwega mũno na ũgagĩthiĩ na ciana nĩguo wĩtuĩte Manyanga rĩ harĩa rĩu mũkawa-inĩ harĩa andũ maikaraga harĩa metereire rĩ ũkaigua mami ta kanyonya nĩguo nao nĩho nĩ kĩhoto kĩa mwanĩki na mwanĩki ndangĩgĩ sacrifice hĩndĩ ĩyo we ũgĩtuĩte atĩ ũrĩa wĩ mũhiki mwega mũno mwana agagũcorora agagũcuhũra igũrũ ithuĩ tũticonokaga hau tũmĩgĩraga kunja atĩrĩrĩ ndũĩ no gũthiĩte gũgĩthakarĩtie atĩ kaigwĩthakaria nyondo itimathakaria nyamũ nĩ cia mwana rĩu ihinda rĩrĩ nĩ kwĩnyerekia gũtirĩ ũhoro wa kwĩnyerekia mwana ndangĩkua atĩ tondũ ndĩ beauty rĩu twĩ view travel rĩu tiga ũguo rĩu mathĩna maya mothe rĩ tũkũmavoid na gĩconoko tondũ tũkuoywo gwakwa nyũmba tũtwarwo kũrĩa SGR kana gwakorwo nĩ kĩharo kĩa ndege view travel nĩ matũbangĩire ciĩtagwo transfers atĩ kuma gũkũ gũthiĩ gũkũ nginya kuma gũthiĩ ũgĩcoka gũkinya kĩharo kĩa ndege rĩ somebody is waiting for you agagũpick agagũtwara kũrĩa mũrathi gũikara wakorwo nĩ mĩkawa ĩrĩa kwenda tũrauga rĩu tembea Mombasa SGR package rĩu tũrakwĩra ũhoro wa Magical Mombasa nĩ gwetereire tũrakwĩra kuma school holidays wakorwo mũrenda gũthiĩ team building wakorwo rĩu niĩ ndĩ haha solo relaxation nĩ ũrathikĩrĩria there is no better time gũthiĩ kũmenya Mombasa ta Juni wa mbere nona masoro exploitation kana relaxation exploring nĩ gũthiĩ kũhithũria kũndũ gũtarĩ gwakinywo mbere ĩyo tathikĩrĩria 3 nights matukũ matatũ return SGR ticket nĩ gũkorwo ũkĩhaica mũgithi ũcoke naguo hotel transfers nĩ gũkorwo ũgĩthamio kuma rĩu harĩa ha SGR nginya harĩa mũkawa ũrĩa ũrakoma Plaza Beach Hotel ni 28,000 28 nĩ kũrĩ waigua ũbateo ngai mwathani Voyager Beach Resort Voyager ndamĩona 35,000 Neptune Beach Resort ndamĩona Neptune 39,000 Pride in Paradise kũu nĩ kwega 39 ai mararĩha 39 mani Pride in no menya tiga ũguo nĩ thikũ ithatũ ngai ũguo marakũrĩha gakũmi atĩrĩrĩ we wika no mũrĩ arĩ nĩ 60 tigo ndĩrakiuga ũgacoka rĩu rĩ nĩwona Flamingo kũrĩa Pride in nĩho hena 40 atĩrĩrĩ mũthu nĩ kĩkĩngĩ
No rĩu njũria atĩrĩrĩ no ngĩikare atĩ ũguo thũkume kuma Januari mĩaka ĩtano njoke njage gũikũrũka rĩu ndaugire atĩrĩrĩ kabanga ninwo nĩ investment ngiribote nĩ mbeca mũthuri na reke ngwĩre rĩrĩa ũkawahurũka tũkarara tũgĩcinĩra Kena muthuri ngwiraga Kena thino Kena rĩrĩa ũngĩona tondũ tete ũrathiĩ o mũthenya rĩ Kena muthuri Kena rĩrĩa ati Eka tumahe namba 0703254254 gũkũ nĩ gwa View Travel, your trusted travel partner. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria na ona ũkĩkĩaga mbeca cia gũthiĩ gwĩkenia reke tũkũhe mweke wa gũkorwo ũgĩtwara andũ aku holiday. Mwana waku no arware na ũkorwo nĩ ũrabatara mbeca cia hi na hi kũrĩha nyũmba no gũbataranie tarũ ndĩrona ningĩ hũrĩrwo ndĩronete ndakora missed call cia landlord ta 12 amenya nĩ ndingĩoya ciake no ndakora nĩ kuonete WhatsApp rĩu rĩ angĩkorwo wĩ mũndũ wandĩkĩtwo nĩ thirikari tega gũtũ gwaku amũtũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩu rĩaku rĩa hi na hi MyMobi nĩ kĩ MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko na rũna mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referrals payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo ĩrabatara nĩ thimũ yaku ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria kũrengwo mũcara-inĩ waku mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ weterere o rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari MyMobi na KUSOT kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hi na hi MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra *531# na kwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri no wĩyandĩkithie hĩndĩ oro rĩothe ũtukũ wikendi na mĩthenya yothe ya thigũkũ mbeca ikaingĩra thimũ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hihinya *531# o rĩu nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkũsort MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ raiga thiri ciaku MyMobi quick cash bila drama uko-sorted hihinya *531# nĩ tũkwenda mũthikĩrĩria wĩ mũndũ wa thirikari ndũgaikarage atĩ wagĩte maũndũ ikarage wĩbangĩte mahinda marĩ mothe na nĩkĩo twagũtwara kũrĩa kwa MyMobi ndũgatindage ũkĩheana kĩndũ gĩgwĩtwo iremithia atĩ ũraga mbeca nĩ kĩ wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega mũthikĩrĩria kũrĩa kwa MyMobi gĩtwambe tũhiũke moja kwa moja tũigue ciĩgiĩ ũthaka ũtheru na ũthaka ũndũ wa gwĩtĩĩra nĩ njũĩ nĩ twenjaga njuĩrĩ nĩ ũndũ nĩguo ngoro citũ cikwenda no rĩrĩ to mũhaka ũthambagie kĩongo gĩaku o mũthenya ona wenjete njuĩrĩ yaku mĩheage thikũ cigana ũna ndũkamĩehererie maguta marĩa makoragwo makĩrutwo nĩ ngothi yaku na njĩra ya kĩmerera ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM gwĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa ngari yaku gĩtagwo handbrake rĩrĩa ũgũicia handbrake ya ngari yaku ũkoragwo ũgitĩrĩte ngari yaku gũthiĩ ĩrĩ iki handbrake yaku ĩrĩ njega ona ũngĩiga ngari yaku handũ hainamu ndĩngĩthiĩ ĩrĩ ike kĩũria gĩakwa kũrĩ we ndereba nĩ gĩkĩ rĩrĩa wathi kũrerwo breki ici ingĩ cia ngari yaku ũrĩa itariĩ rĩ nĩ ũririkanaga kwĩra makanika waku kũrorere kana handbrake ya ngari yaku nĩ ĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩthiĩ kwĩ makanika waku ririkana kũmwĩra kũrore handbrake yaku kana ĩrĩ sawa he bathi ya cukuru ĩmwe tũtegũtinda tũkĩgweta haha ĩrĩgĩte kũrũgamio handũ harĩ hainamu na tondũ handbrake ya bathi ĩyo ndiarutaga wĩra na njĩra njega rĩ bathi ĩyo ĩkĩambĩrĩria gũthiĩ ĩrĩ iki na arutwo arĩa marĩ hau hakuhĩ makĩgurario ũru mũno nĩ bathi ĩyo ona mũrutwo ũmwe akĩũrwo nĩ muoyo wake nĩ tũrore handbrake cia ngari citũ we ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ njĩtagwo mũgĩkũnjo mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM
ngoma na ninire mweri mugima ndikaragio kithaitha ona ũngĩitũra mandikaragie ndikae kũgĩrwo nĩ ngoma njũru ũtukũ na mahoya maingĩ nyĩmbo cia kũgoca gwakwa twararaga tũgĩkũmithia ngoma mweri wathira ona kĩrĩa makĩnjĩta makĩnjĩra wainaina rĩu tũrĩ anogu thikũ icio ciothe wainaina tũtikomaga nawe twakwĩra onoke nĩ waregire ngwatanĩro itũ nawe tũtikwenda gwakwa tũgacoka hĩndĩ ĩrĩa ũkahonoka kundiganĩria gĩkua ngoro ngĩremwo nĩ kũhoya Ngai nĩ ũndioro ngĩona ngoma tariganĩirwo ngĩambĩrĩria kũnyua njohi kinya cia mũgarĩ kinya mũthenya ũmwe ndanyuire ngĩrĩo ngĩremwo nĩ kũinũka ngĩkoma gĩthaka arata kwa mwĩtĩkia atĩ njohi nĩ njohi arĩa ndakomire ũtukũ nĩ ũndũ wa kũrĩo ndaganĩte mwĩrĩ wothe nĩ ũndũ wa heho mũirĩtu ũrĩa wa ngoma na kĩagĩũka ũtukũ niĩ ndaiguire mũndũ ũraninganinga agĩthekaga mĩtheko ya kĩnyũrũri ndiremenya akĩhutia iromo na karaga keka mũira ngĩigua kanua gakwa karora gũkĩra nyongo ngĩigua kanua gakwa karora gũkĩra nyongo ngĩgaragaria thĩ nĩ ũndũ wa kũrũrĩrwo nake mũirĩtu athekaga akĩnyũrũragia ndarũrĩirwo kanua ngĩremwo nĩ gũtumia ngathamia kanua oiye nĩ kũrũrĩrwo mũirĩtu ũrĩa akĩndwĩra matakandua na maitho mũirĩtu ũrĩa akĩndwĩra matakandua na maitho mwĩrĩ wakwa wothe ngĩigua nĩ wariũga na ngĩtiga kũrũrĩrwo na ngĩrĩũkwo Aya, kuma kũrĩa gũgwĩtwo kĩa etagwo Wainaina wa kĩa right atĩ kũnjĩragia atĩ nĩkĩo kugaga hau mbere ũtana andũ matanoka wena baicio ciuma cia mũciĩ ũrenda rĩu nambie kũrutũrũra mbere ya andũ a itũra ati andũ a itũra nĩ colleagues, your dear colleagues na twerwo ona ũtũma classify rĩu aya nĩ kũrĩa constituents tarĩu tũngĩenda gũkũhagũra rĩ tũngĩnyitana nao rĩu wĩigue morũrũngano nĩ wa rũrũnganai hatirĩ tha rĩu twerwo atĩrĩrĩ makoragwo na a common agenda a goal rĩu ithuĩ gũkũ rĩu aya othe rĩ nona rĩu nĩ niĩ we nĩ watakuwa kiongozi niĩ rĩu ngakorwo ngĩhetwo wĩra ũcio wa wĩigĩrĩrĩki rĩu rĩ ketwambe tũmanyite ũgeni wĩ mwega wa Karĩndĩ wa Ndeithi mwega Jeff, good morning. Good morning, how are you? Very fine, thank you. Asante sana. Nimeshukuru. Ndakuona na your brother good morning. Good mornings. Good morning. Good morning. Good morning. Na mũndũ ndũkamuonage ũguo nĩ mũrutani wa mwarimũ eni wekĩte teaching yes he's a teacher macokire magĩbuta wake wa mĩako arĩ na Juthubu kana kĩo aramenya mandĩko mwendia wa maĩ ũyũ no endagia iratũ ona nĩ ndarĩ kuo
Ndarekuo. Wakigurire munene. Ndinona ndakenda kugura muingi-ini. Ndukwenda gwicambithia. Ni hiti gwicambithia. Riu niona riu ni ndingikihota gwitariria hau ndahota gwitia nginya morie kana ni cia kanitha itu ndiragura no cia na moi mutheno wa 48 mona riu urenda kukaendie ndire mukigu ni njikira 43 munene ni njikira 44 turihaniririe nake muno uguo ngigurira matingimenya hawatajua hata mwathani wakwa ngukiro uguo ati ndungigurira kiratu no hena kiratu ndirenda kengwire atiriri aria mauge uga tambacoke thutha abos wauga ndingikugurira ndauga ndungigurira aria ma kiuria kiu ni rwagurira birthday yakwa theria au nigetha riri bara iki atiriri nani akingurira bagi ya goro aya tukona serious colleagues you are show goals tukwenda ndio sokora indo cigundi kugura mafuku make kuma muthi ndio nurani fusi guthoma muno ndirakwirire we ureke tukure ukuru tari na magithagathago hena kiratu gitagwo riri Red Soul munene nicio turekirwo na ithuĩ ugura kiratu kiu munene Red Soul nyekundu nĩkiumaga atĩa munene reke ngwandĩkire haha tondũ twina kamonde turi osaba reke ithuĩ tũrĩ o harĩa hamwe na irarorwo rogo ati rogo igana kiumaga kwa 90,000 ino customer ngĩnjĩtia gĩkĩ rĩ no atũmanĩirie na mbia nĩgetha ndĩmũgũrĩre atĩ nĩ agũkua stock yaku yothe atangĩkinya haha stock ona tangĩkinya kuota haha kwanja thaa ici rĩ ĩthuthũkĩte kona ũrarĩire stock mũthuri korambia kũhunjia ũrambia kũrĩa stock aca kiro ũguo we ndio nĩthĩte mwĩkĩte maũndũ macio nĩ ithuĩ koithia apologize ni raini akorio uraumire inoro thia kwendia ngĩmera gĩkĩ nĩ kĩega ngoria atĩrĩrĩ ĩno nĩ njega nĩ side hustle kamera-inĩ yo ndũkana makeniĩ-rĩ waitheni na nĩ ngona side hustle niĩ kwanja nyendagia njũgũ na ũkĩ unapologetically agĩkorwo wĩna kana-rĩ nĩ aragũra tũtoĩ akĩnenderia andũ tũtoĩ nĩ arenderia andũ toĩ nĩ enderia andũ toĩ ũyũ ona korwo na side hustle ni nani nendagia ngũkũ bas cia kienyeji ni cia kienyeji na nikio ũtarĩ ũroka gũtwenderia mũtumia cia biũ biũ ma for real nduge ndi mukawa niĩ nĩthiĩte nĩ ndathire kũmũpromote oi nake ndarĩ niwe warĩire mbia ciaku cia athire ndathiĩte kuona wĩra akĩrehe ngũkũ ĩmwe atĩ tũrĩe nake akĩingĩra live kaira mere matap anyuire gathubu nĩwekire wega anyuire gathubu o mũndũ no nginya kona side hustle nĩ njega mũno hatirĩ ũru wĩkĩte kwendiga iratũ tau nĩ hatigĩrĩ itendagia kĩrĩa gĩothe marenda kĩruta ngĩndĩ no nyamũ ici ndĩigua na gũkũ thibitarĩ ũrĩa icio nocio itangĩenda organs ukienda kienyeji piwa wenda kienyeji piwa wakarende is here wakalende kana nikio gikonyore nyitithanagia nake nionete prospect arenda wĩka ũndũ ũrĩa rĩu matũgathĩti-inĩ twakere gataiba rĩa ndondo side hustle very very important tondũ mũcara rĩmwe nĩ ũrathiĩ ũguo karega kũigana wĩna mahũthĩro maingĩ rĩu nĩ wega ũkongongerera ona wona ciaku ithano-rĩ ũnganĩre na ici cia gũkũigĩrĩ rĩ ũnganĩre na cia MCA mwerĩ ũkĩrĩ mbere kamonde unaona umenye kamonde nyarĩhagwo appearance kuoneka ũngĩenda njũke nyoneke event-inĩ yaku nĩ mbeca haya nĩ sasa kuoneka appearance ĩtia kũmũthũkũria ona ndikarie njikarĩre hau wonwo nyonwo nĩ mbeca aya bas rĩu twarĩkĩrĩria ũhoro gatũkiumĩre nĩ mũgũka mwĩna gĩkonyore kũratuĩka the most sought artist kĩgoco artist aretio nĩ makanitha rĩu mothe nĩ tondũ wa wĩra arĩa ĩrĩte mũno tũkĩinũke mũno nyamũ ici wendagia ciĩtagwo atĩa ici ikombe ikombe ndire kĩndũ ikombe ona gũtuĩka werĩ ndũrĩ mwendia mũga tarũ ndaiguire wetio haha nĩ wakarura wagwĩtirie kano ũcio ndĩrenda kũmwethera kĩndũ gĩkuma wega he kĩrĩa ũroraga
riu namenya ikombe icio endagia ngiri ikombe ici mukaga tekiria Oci cia kunywa mai cia kiria hot riu ni kuri njeru na ni kuri kiria x uyu ri ni kwendwa mukapungirira gake muno ona ni ndenginya icio bottles arokaga na riri na itangi gatangi na gatangi kau akenda kunyitwo ni kanju akaiga haria ri nä niä ndä gakuaga tå gä å ka å ndangä gakinyi haha nä kanene tå gä thiä ndakahå thagä ra ningä å gakuo kaiå rä nä gagå thitå ra kanyamå kau rä kanyamå kau nä karacina brandi kanyamå kä rä gatå kinyie hau tå kå thiä moja kwa moja harä må rå inagwo he cia kå igana rä nä nä Joseph Wainaina wa kä andege rå mbå rå nä rå njakaga må no na rå kanyumä rä ria må no thabarä-inä ä no ya matu-inä Komani matara nyake oya indo cia guthira Elohim we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kuigana